Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Urajigiria kigenyo gitari giakwa niki? No way. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Ndothio kiria gaka. Atirarerera rungu okuo. Kinyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari. Yojoi. Yojoi we. Mahali. Ukoe muheju oyo na. Ndieri ritakionekaga. Ndukahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inooro TV. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ukujete murimi wake. Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ikorwo ikuru muno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Aremi ndimerire umuthi tukire thĩinĩ wa tabarĩra ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Mĩciĩ ĩtheremaga rĩrĩa andũ erĩ mendaine mambĩkanĩra mĩhaka ya mĩario. Kindu kiria kiagite thiini wa kihiko ni urekaniri. Ndio atumia itatu ikara maica ma thuri. Nĩkĩĩ gũtũma uge ũguo? Muthuri ucio ri agikinya ri ni umuritie umaku. Ndũkwenda tũria thuri kũrĩa mauma. Korwo no mutrustane mutige suspicion na provocation uti mundu ngikora insecure. Atumia a tene matiarĩ na mũgambo matiaragia. Ithuona nĩtwatwaragwo ndaci na ukaina na muthee waku. Umuthi meyunaga magathie vasha. Batie kwĩihũrĩria atĩ wahe thimũ ĩyo nĩguo nguohere. Gũgĩkwĩra. Ningĩ kũu ti kũ manipulate. Achana nao. Wao wenye roho mbaya wanatusema vibaya. O muthenya wa Juma mohoro-inĩ ma thaa 3 na niĩ Njambi wa Njaũ. 1 and 2. We go. Masharia yo tralera. Tuti masharia. 1 2 Good. 3 4 Nice. 5 6 7 7 8 8 9 9 10 and 10. Good. Tigana na niĩ kana njĩre Njeri maũndũ marĩa mothe wĩkagĩra Ndegũ mapesa. we ni ndire wa gutishwo no igwa Yora ni ndiragwĩtigĩra. Uregire kũnjĩra ũmũthĩ mũthenya wa gũtwara kĩama clinic nĩkĩ? Ithe ndogire ndũtibatairwo kuma nja. Niĩ cũcũ caitani ndangĩingĩra mũciĩ wakwa. Ĩno amenya ũrĩa njagĩrĩte cũcũ nginya nĩ thiaga kanitha thikũ ici. Harĩria iratũ ciaku na wĩrorere tabarĩra mwaki ya nyĩmbo cia country gũkũ Kenya. Nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ũtakariganĩrwo tũgĩkũrehera nyĩmbo njerũ na cia kĩrĩu. Kuma ngita nginya mĩrũri ya nyĩmbo ciothe twĩ nacio. Woguo wĩgwatĩre ngũbia ya cowboy. Iherera na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 tabarĩra nĩ yathuthĩra ngoro niĩ Getũ Kairũ the countryman. Still hard to believe what you did to me. Now look what you've done. Wamũkĩra mĩrũri na mĩago ya country o gũkũ kwa Inooro TV. Where the country girls at? Where they gonna be? Kuko ngene ukuhaka hina thutha-ini. Paniraji ni ararĩo ni mutwe. Kenya mbere muthondekere cai. No nginya aturwo ni mutwe. Ni uria mathina maraingĩha. mothe nĩ igongona rĩakwa. Ndiagĩrĩirwo kũrakara. Breathe in. Breathe out.
maitho twoya rĩo muoyo tondũ kũrĩ mahinda macemanĩtie na andũ terĩ ũguo na makamuona. Ndĩretha maitho nĩ tondũ nĩ my brother na nĩ my brother twende. Hĩndĩ ĩrĩa twacemania gũkũ mũciĩ ũyũ twĩkoraga twĩ mwana ũmwe tũtarĩ nake. Maitho arĩ mwanake mwerũ na arĩ mwanake mũraihu na mwanake wendete gũkena hĩndĩ ciothe. Ceceni ya Inoro TV. Uge waku ukireherwo ni Safaricom Shine Kenya. Shinda mamilioni kama bingwa kugerera Shine Kenya promotion. Na nĩ ũndũ mũhũthũ, gũra Shine bundles ũkĩhũthĩra thimũ yaku kũhetũkĩra *444# *544# My Safaricom app, M-Pesa app, ukorwo ukiongera kanya gaku ga kwihotanira. Hũthĩra lipa na M-Pesa kana pochi la biashara oigire magana mere guthie na iguru. Kanya gaku ga gutuika our next millionaire. Gagathie na mbere na kwambata. Ni na kihĩtahĩtano gĩkĩ kina muhotani wa o muthenya, muhotani wa o kiumia na muhotani munene wa shiringi milioni 5. Shinda mamili kama bingwa na Safaricom. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa mũingĩ wa bũrũri witũ wa Kenya makoragwo marĩ mbeũ njĩthĩ. 33 magakorwo marĩ rika rĩa Gen Z. Ngũnyiti ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrongoreirie gũkorwo tũkĩmũrĩka ũtongoria na mũno makĩria thĩinĩ wa rika rĩa mbeũ njĩthĩ. Niĩ njĩtagwo Wakarora Wanyũtũ. Nĩ rĩakwa njĩtĩka Gĩtonga wa Wambui na ona thengia wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo marĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marauga matikoragwo magĩkuruhanio matua-inĩ ma bata ma thirikari ginyagia maria maramahutia okiene na nikio maumururukite na njira nene muno makiria thiko igiri makirurungana makiuga riu ni ihinda onao makorwo metha-ini ya matua ma thirikari ni amu nio namba nene na icio nicio turarunga muthenya wa umuthi horo wigie mbeũ njĩthĩ wathani-ini na makiria na tukimurika uthio mweru wa mirurungano iria koretwo igitabanio guku bũrũri-inĩ no muthi no irathie na mbere na no tukorwo tugithie matura-ini mamwe ma maria mirurungano ino irathie na mbere no mbere ndaya twambe twamukire mohoro. Na tukianjĩrĩria nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe mũhecimiwa Kuria Kimani nĩ ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ mehothe kumenya maundu mbere ya gũitĩka kũregana namo kwetukira nenda cio kinyanĩria wa kĩrĩu. Akiaria cikaro-inĩ cia mbunge Kuria augĩte andũ aingĩ ethĩ ona arĩa mararũrũngana magĩtetia ndereti ya kĩgĩna matirĩ na ũmenyo wa kĩrĩa mararegana nakĩo. Akiuga ũndũ ũyũ wa kũhũthĩra nenda cio kinyanĩria nĩ ũgwati ciahũthĩrwo ũrĩa itabatie. I know the generation behind us
is used, their quickest mode of communication is platforms like TikTok and Instagram. Honorable Speaker, if you check that platform, the reels are very short, and therefore the way of communication is sensationalized. I'm really urging our young generation, the people that are calling me on my phone, I took my lunch break yesterday and my lunch break today to return all the calls I got to my phone. And I was asking them, you are telling me to reject. Tell me what you want to reject in this bill. Then they say, we have a katatu. I am asking them, what clause is adding additional taxes and difficulty of doing business? They say, we have a katatu, because they have not taken time to understand this. Aya ĩyo nĩ mĩario ya mũmbunge wa Moro Kimani Kuria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hũthĩrai nenda cio kinyanĩria na mũmenye maũndũ marĩa mũrauga. Tũkĩhũgũkĩra ingĩ nĩ atĩ kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũhetũkia bajeti ya kaunti ĩyo na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana Kimani Wamatangi. Mbunge ya Kiambu ĩhetũkĩtie bajeti ya mũigana wa ciringi bilioni 23.5 ĩkĩhũthĩrwo mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, kũrĩa rĩu o wodi ĩkũgaĩrwo ciringi milioni 10 cirĩ cia ũkũria wa wodi kũringana na watho ũrĩa wĩrĩgĩte kũhetũkio. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ĩkĩrĩte kĩrore bajeti ya mahũthĩro ma mbeca cia kaunti ya Kiambu iria ikũmwĩtĩkĩria kũhũthĩra ciringi bilioni 23.5 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024-2025. The Speaker has said that we are the first government to have our budget passed this year. So let that be one of the highlights. Mahũthĩro-inĩ maya ma mbeca ciringi milioni 600 nĩ cihetũkĩtio irĩ cia ũkũria wa wodi, kũrĩa wodi ĩkũgaĩrwo milioni 10 kũringana na watho ũrĩa wĩrĩgĩte kũhetũkio nĩ ma-MCA mbunge-inĩ ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu ĩtanyĩte kũrogota ciringi bilioni 7 irĩ magoti marĩa yũnganagia, na icio ingĩ nĩ iria ĩkũgaĩrwo nĩ thirikari nene. Njĩti nĩ ĩkuĩte mũigana wa 23.5 billion, na he mbeca icio nĩ iria tũkũrogota nĩ 7.9 billion. Kinyũkĩtie wega, nĩ tũrorete in the right direction, na budget ĩrĩa twahĩtũkia ona ĩkorwo nĩ twahĩtũkia ĩna own source revenue ya bilioni 7, twĩna mwĩhoko atĩ mbeca icio nĩ ikũriaraizĩka. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ruo rũgaĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene makĩria rũkĩheo bilioni 7.7, mbeca ici igĩtanywo gwaka mathibitarĩ matũũra-inĩ na ũgũri wa ndawa, nakĩo gĩthomo gĩkĩgaĩrwo ciringi bilioni 2.3 nĩguo kũrĩkĩrĩria gwakwo kwa irathi cia natharĩ na kũhe arutwo a natharĩ ũcũrũ na itumbĩ na iria. Gũkũ waki wa barabara ũkĩgaĩrwo ciringi bilioni 2.4 nĩguo kũhotithia gwakwo kwa mabarabara matũũra-inĩ na gwĩkĩrwo kwa matawa. Naruo rũhonge rwa ũrĩmi rũkĩgaĩrwo bilioni 1.2 nĩguo kũhota kũgũrĩra arĩmi bataraitha na mbegũ njega cia kũhanda nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi. Na tukuga budget-inĩ ĩyo mbeca iria nyingĩ tũgũheana nĩ iria cigũthiĩ kwĩ mathibitarĩ, gĩthomo na ũrĩmi. Kũringana na Wamatangi, kũhetũkio kwa bajeti ĩno nĩ ma-MCA ya Kiambu nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrutĩka kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a gũthũrima wagĩrĩru wa mĩmera na mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KEPHIS nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ na kũhithũkia ngonia 10 cia mbegũ cia oats o hamwe na mbegũ cia mĩmera ĩngĩ ĩrĩa citakinyanĩirie ikĩro hĩndĩ ya birigiceni taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ mwena wa Nyandarua Simon Ngure ena ũhoro makĩria. Maabitha a rũhonge rwa KEPHIS kuma Naivasha matabanĩtie birigiceni ĩyo taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ thutha wa kwamũkĩra mateta maingĩ megiĩ mbegũ citakinyanĩirie ikĩro, kũrĩa ekwĩrwo erĩ maikĩtio ngono na ngonia 10 cia mbegũ cia oti na mbegũ ingĩ cihithũkĩtio. Mũthenya wa mũthĩ nĩtũgũkĩte gũkũ kũnyita na gũtwarithia mswada wa kũnyita andũ arĩa marenderia akurima mbegũ fake, na nĩtwahota kũnyita
kiwango kia gonia ta 10 cia fake oats, na on the other side kutukuma na matauma na licenses cia kwendia mbegu, na onetũhota kũmarehe on board. So it is cautioned to our farmers and also the seed stockists. Farmers mwatu kugura mbegu, ka make sure that premise iyo ragura mbegu kana agrovet ni hetwo marua motha, either ma veterinary, ma KEPHIS, ma kwendia mbegu. Nĩ birigiceni ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi. Agrovet operators mukigura mbegu kuma kwĩ makambuni, muka make sure that mbegu icio sina ukarora the date of packaging, it should not exceed 9 months for vegetable seeds, and for pastures and maize, beans na other crops ta legumes, you should also make sure that itikiretie mwaka omwe. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ na makendekithia rũhonge rwa KEPHIS gũtabanagia mĩcemanio ya gũthomithagia arĩmi ũrĩa mabatie gũthũrimaga mbegu matanagũra. Kũringana na maũndũ marĩa makoraga mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa ahanda mbegu teyo hihi rĩmwe ndiumagia ũrĩa kũbatie, no nĩ tondũ wa kũrigwo kana kwaga gũkorwo na gĩthomo kĩega, nĩ tondũ wa ũkunderu wa mĩhuko itũ. Ũguo nĩkĩo hau mbere ndauga atĩrĩrĩ, andũ aya KEPHIS magerie mũno juu chini, mokage ground magathomithia arĩmi ona endia. Kĩndũ harĩa ikonia ithuĩ tũtithiaga kũrora, tondũ ithuĩ tuthiaga tũrĩ andũ arĩmi anini, ũgũthiĩ na ciringi ciaku 50 uge nderenda kilo 1, nderenda kilo 2. Botera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa ciana kaunti-inĩ ya Kwale rugĩte kwĩna namba nene ya ciana iria itaracoka mathukuru-inĩ ona thengia ya thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gĩthomo. Akĩaria thukuru-inĩ wa Jomo Kenyatta, abitha wa ciana gĩcigo-inĩ kĩa Msambweni Johnson Kivuli augĩte makĩria ya ciana 17,000 citikoretwo igĩthiĩ thukuru kuma mwaka wa 2019. Mũnini wa mwaria wa thirikari Mwanaisha Shizunga akiuga thirikari nĩ bilioni 100 harĩ rũhonge rwa gĩthomo mwaka-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra aciari nĩ matwara ciana ciao mathukuru-inĩ. Kwa mikakati ambayo iliwekwa, watoto takriban 8,000 waliweza kurudi shuleni kuanzia mwaka wa 2019 hadi sasa hivi. Swali lililoko ni moja, ndio walirudi shuleni, lakini je, wanaendelea kukaa shuleni? Tunaona watoto hapo mtaani. Ni haki ya kila mtoto kupata elimu. Sheria inamlinda mtoto, inamlinda, na imebadilishwa ya kwamba mtoto ni wetu sisi wote. Mtoto si wa mzazi mmoja. Kwa hivyo siku hizi sheria inaangalia mtoto kama jukumu letu sisi wote. Lakini pale ambapo imekuwa na mapungufu katika sekta ya elimu, kama county government ya Kwale imeweza kujitolea na kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule. Katika bajeti ya mwaka huu, serikali kuu tumetenga zaidi ya bilioni 100 ya kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kwa wote. Thutha wa thirikari kwehereria arĩmi a kahũa mathirĩ maratemĩra ciringi bilioni 6, rĩu minista wa Thothaithi Simon Chelugui nĩ ahinyĩrĩirie arĩmi metĩkĩre gũcoka mĩgũnda, akiuga kahũa nĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ wonjoria wa bũrũri. Ng'ereria mũingĩ ũhĩmbĩrie ũkũria wa kahũa, kuona atĩ maciaro ma kahũa mena kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi na bũrũri. Kaunti-inĩ ya Baringo, minista wa Thothaithi augĩte thirikari nĩ yeheririe mathirĩ mothe ma Thothaithi cia arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ ma mũigana wa bilioni 6.9 matanyĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Nilipeleka hoja katika inayoongozwa na Mheshimiwa Rais na siku ya on Tuesday last week, Cabinet approved waiver of 6.9 billion shillings. Ongereire atĩ thirikari ya Baringo nĩ ĩrutĩire kũhe arĩmi mĩtĩ milioni 5 ya kahũa wona menja marima, kuona atĩ rĩera rĩa kwao nĩ rĩega na kahũa. Nataka tuchimbe mashimo na tumekubaliana na gavana wetu hapa 5 million holes. Ukichimba shimo itisha seedlings na tutakuletea.
Gavana wa kaunti iyo Benjamin Cheboi atariria arimi ati urimi wa kahua ni ugukuria kaunti yao na njira nene na kuongerera umithio wa urimi. Na sehemu ya Mosop tunataka watu wapande kahawa. Tukifanya hivi tutapata pesa. GDP yetu inaitwa gross domestic product of Baringo County will go up. We will beat other counties by far. Augete ati nimekuruguria mitambo ya kiriu ya guteithiriria arimi kumenya thoko na thogora wa kahua. Shirikiana na national government tuone kwamba tunaweza kuweka computerized system of the coffee processing value chain, ili mkulima anaweza kufuatilia mpaka wakati pesa inatoka kwenye market na inakuja kwa wapi, kwa account yake. Hatutaki uporaji ya mali wakulima hata siku moja. Itanya riao ni gukuria kaunti ino kuona ni makoretwo magikirira urimi wa mbembe kwa ihinda iraihu na ihinda ni rikinyu kugarurira. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjeri wa Mwangi. Egatho muno makiria mwandikitwo wa mohoro wa Njeri wa Mwangi. Na hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma thaa ithano ende tugukorwo tukiingira guko studio nigetha tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi iria irongoreirie uhoro wigie mbeu njithi wathani-ini tukimurika uthio mweru wa mirurungano iria koretwo igitafanio ni mbeu njithi makiria aria marakorwo makirikana ni arika ria Gen Z. Amwao twina guko studio-ini twina atongoria oro hamwe na mawakiri aria magokorwo magituteithia gukorwo tugicenjania meciria uhoro wigie ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Na tondu rere ne rika rirahuthira nenda cio kinyaniria ririkana no utwaririe kuria nenda-ini citu cia Facebook Inoro TV, rurenda-ini rwakwa Gitonga wa Wambui na rwa Karura wa Nyutu, oro hamwe na ndumiriri nguhi ya 22488 22488 na ni njui ni tuguthie na mbere na ugicenjania meciria na guthoma ndumiriri cianyu otoria iratukinyira guku studio. Wa Karura mwaroni wako. Ni ngatho muno Gitonga wa Wambui na togo wakorwo gitariria umuthi tuko tukirora uhoro wigie mbeu njithi wathani-ini na muno makiria tukorwo tukirora uhoro wigie mirurungano ino ikuo kiwatho ihana atia na itari atia. Na nikio thiini wa mwena wakwa muthenya wa umuthi ndina mawakiri nigetha mahote gututhathaurira uhoro wigie mirurungano ino, mahote gututhathaurira ati kugikorwo kwina mbeu njithi magikorwo makienda gwathana ni maundu mariku macio magikorwo magivatara. Na imwe kwa imwe ngingira thiini wa ndereti muthenya wa umuthi ndina wakiri Steve Mbogwa. Wakiri Steve Mbogwa akoretwo ari muharini wa mbere gukora ati ni agukora gitetera ihoto cia mbeu njithi, na hau niho tuko tukigwa muthenya wa umuthi ni maundu mariku marabatarania odumwe na wakiri Derito Bernard niyo tukiri nao mwaho-ini kana mwena-ini wakwa nigetha tuko tukirora uhoro wigie mbeu njithi wathani-ini. Ni ngatho ni gutucerera guku kwa Inoro TV. Wakiri Steve Mbogwa ro hamwe na Bernard Derito. Muthenya wa umuthi ndire turore uhoro wigie mbeu njithi utongoria-ini, na mbere turorete uhoro wigie mbeu njithi utongoria-ini ni ngwenda kumenya kana hihi mirurungano ino iratafanio kana ni iratafanio wega kiwatho mirurungano iria yambiririe wakere kiumia giki. Hitu kwa bina bwana wakili Steve. Thengio muno Wanyutu na mwirori wothe wa station ino ya Inoro uratura thini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi. Hamari toto gwa jitagwo Steve Mbogwa gwitu ni haria Jiko turaria muto-ini Dagoretti South kune kwa nyumete, na currently uragode mwe wa council members akiama kia the Law Society of Kenya ngirugamirira ta assistant one of the co-conveners wa committee that dealing with public interest litigation. Na ingeda kuga ati tuona Kenya the last time tuonete maandamano mena thayo to turona ni in the 90s. Na uria andu mareka for the first time mbeu njithi ni onetie ngina aciaritu uria kwagirwo ko demonstrate na kiwatho article 37 ya gatiba kana tweheire mwaka wa 2010 metekeretie mundu a picket, mundu a protest, mundu a demonstrate in a peaceful manner. Nikiona mbeu njithi turaimira na banene muno tukaihura tauni tondu civil disobedient ni yetekiretwo haria thirikari taraguthikiriria the other option na either maguthikiririe kana muthie street ni nigetha mamuthikiririe. Ni haya ngenda kumenya atiriri nigetha mundu akorwo ni gukinya kururungana he kindu akoragwo batarite kana ni umagaraga na ugathi varavara na ukanje kururungana ni undu wa kihoto giaku he handu he makinyo fatira gukorwo ukinyukitie kuri thirikari kana no kumira no kumuruka na woni wako.
muda aduma go understand ati hindi ora decide no athi farafara ku demonstrate ne kumanisha kihoto gyaku ni kihinyiririo koguo uri urakihinyiriria ni the principal duty bearer no cia koragwo thirikari to nio mena the machineries nio mena all the police power nio makoma mahinyiririe wananchi koguo ndio igwaga andu mauga ati no maka thigari cihe cinotify kana ci inform one marathi go protest mathaa 48 ndikoragwo mukimahoya rutha ni kumera nigetha ma provide security mutikahoro ni andu angi muki demonstrate koguo kiwatho mundu wothe ena haki yake ya kuingira street ni tondu thaingi ona ni ukoraga ni borithi acio marahinyiriria andu so no ngirora demonstrations koretwo ku for the last 2 days 3 days ni thigari cirahura the young people ngoretwo hau ukona muthigari hatiri mundu mwikiri higa utiri mundu muguthite na kindu andu no go chant mara chant makinaga na makigeragia gukikritha awareness ukona muthigari aruta nyamu icio cia tear gas agaikiria mundu ona amwe wa thigari maraguthone cio ndio ngigina moko ni maratinikire agika mundu mau na amuria uguikagia yaki na mundu cedera kuhura koguo mundu agire kumenya ati ku demonstrate ndani ndiro utharu wa thigari ku demonstrate ku inform thigari ni sikuhe security nigetha demonstrate na thayo koguo thigari se IG wa National Police Service agire korwo how to protect andu make demonstrate Dina wakiri Nderitu Bernard wakiri wa Gen Z ona ketukire na kiguku studio ni citu ni tuonete mirurungano ire koretwo ikihanika na wakiri Steve ni akorwo gitariria auga rimwe maita maingi borithi makoragwo mari akurehe ugitiri mirurungano ino koretwo iho ni tuonete borithi itu magikorwo magikia ndogo nduru kuri a Kenya mai maruru kuri a Kenya ni kihoto kia mururungani na ni maundu mariku macio borithi matabati gukorwo magitavania thiini wa mirurungano. Thank you muno for having me. Asante sana kwa kuni invite kwa station yenu. Kwa majina vile umesema naitwa Nderitu wakili na represent the young generation and tuna promote youth empowerment and advocacy of youth in leadership. So kwa hii mambo umekuwa ukisema kwa hii maandamano tumekuwa tukienda. I've been there since Tuesday. Tumekuwa na wakili Steve since Tuesday, tukatoka Supreme Court tukaenda hadi Central Police Station hapo kuweza kusaidia wenzetu wenye ambao wameshikwa. Ukiangalia wanashikwa hakuna hatia ambayo wanashikwa, napelekwa kotini na tupilia hizi charges wanaletwa ambazo the aggressiveness ama nguvu hiyo polisi wanatumia, it is too much, unnecessary energy yenye haina matunukio, cause sisi kama youth tunasema sisi tunataka kusikizwa, na tukisikizwa mambo yetu lazima mfanye vile inafaa kufanyika. Hakuna mambo ya kupembelezana, hakuna mambo ati respect your elders nini. Uko na the law, uko na wadho pale, unafaa kufuata hiyo wadho, cause hiyo wadho ndio inafaa kukusaidia kulead the country. Ebu tukue hapa kwa Bernard hau wadho ni wadho uriku ucio fati gukoro ukiguide arurungani na ukiguide borithi aitu. Constitution venye tu mmesema constitution, cause constitution yetu ya Kenya ndo kila kitu na stipulate everything that mtu yote in Kenya anafaa kufanya. Kwenda hiyo maandamano, vile utafanya ukienda maandamano, kama wewe unaweza toka hapo uende maandamano, you just need to inform the police and they will give you that right. You're not seeking permission, cause ukisema una seek permission unasema police wako juu ya constitution. And ukiangalia kwa hiyo katiba yetu, the most powerful words, na ukiangalia especially Twitter Okiya Mtata amekuwa akisema we the people. The constitution is we the people. Those are the most powerful words. Na inatupea hiyo constitution, inatupea the mandate of how to be governed and how we should live. Nothing else in this country is powerful or bigger than the constitution. Haya, wakili Steve Bogwa, tukirongorithia uhoro wigie mbeu ino njithi kana rika riri turarita Gen Z. Aingĩ marauga ni kumagia mwaka nire maciaritwo kumagia 97 to 2012 na kwina andu aria mari anini a rika riu. Mirurungano ibati gukorwo gitafanio ni andu a rika tarithiku woka ni mirurungano. Mundu wothe no arurungane
hatiri handu erito ati muda ngirurungana tondu otoria ndajira kuga urarurungana tondu maundu ti mega hatiri mundu ngiukira ugathie street ni ajie kugamba akihingaga traffic tumenyerete andu magaikia mahiga andu makahurwo magathukangia indo cia andu iyo niyo ikoretwo picture ya demonstration no ngithie back in history kuma na miaka iyo ya gatere ya especially when we were having the second liberation in 1992 ugrona ni youth ya tongoragia maandamano akivutha kibwana makere street aya turona James Orengo makere street Paul Muite na Matare street me imwana nini Dr. Willy Mutunga the Chief Justice riu magirwo kumenya riu miaka aone makinyete retire jeshi riu ni ndiraingira na mundu wothe as long as we mu Kenya we na uhuru wa kuingira street ni waigwa ni wahinyiririo no demonstrate na kiona beo jethe ndirahua turari na juzi the day before yesterday kwali Tuesday niguo kwanyitirwo andu ya kwanyita Wednesday kwanyita tori hare center tugithi kuruta uria Boniface Mwangi na group ingi anyititwo ya andu ingi muno andu hakuhi magana mana wakinya borithi cimenyerete mitugo ino ya kwiraga andu ati anga tutikuona mundu ndukumurekereria thaici niki wonire mawakiri na I think videos sari all over tukimoria tirito mawakiri aya mbeu njithi tukamoria niki hoto kiriku kiura huthira ya kunjira ndikuona mufungwa na ndakuria OB number iria mubukite na nduri tondu munyitire munyerete kunyita andu mukamaikia thiini mukamenderia guoya andu makamaka magetigira thigari makanja kunengera kindu nigetha maime riu beu njithi no tondu gifaki mwai wa gifaki na ngai horerie aige ngoro wake ari ori na thayo ni atuheire githomo na andu magithoma riu ni moi hoto ciao nikiona mundu akore muthigari ucio mundu ucio wa munyita nyoni ya OB number na ena haki yake ya kuona wakili wewe mwe wandu aria marakoretwo magithi kuruta mbeu njithi aria marakorwo makinyitwo muno makire mari mirurungano-ini na ndaigwa MP wa kuria mwena wa Moro akiuga atiriri aingi ao na matiramenya kiria mararurunganira aya urathia kuruta ri mbeu ino njithi ri mena mithingi ni maramenya niki kiratuma marurungane kana mararungana out of gukenerera ndeto ino ndirarora abunge ona ndiramarora ira makiaria ngamaiguira tha muno hena mwendero ni akiuga ati ona mbica icio cirahurwo ni cia photo editing na ndiramarora ndiraiguira tha muno ndirona andu aya maikarite in a space na metha ingi ungi elevate andu magucagure makuigirire gate iguru ni uriganagirwo na guku thi kuhana atia magirwo kumenya aya ti andu maraima nyumba o uguo na ikorwo niguo marese niguo kurathi na mbere magirwo kura demonstration hiyo ni demonstration with a purpose tigasi marokire hwaine guikia mahiga na maratumitwo no wana siasa acio nigetha mahane tari bara eroka andu aria mara demonstrate ni andu maramenya kire kiratuma maime tondu mbeu njithi tha ici ona ithu tutama wakiri aria nini ugathoma ugatuika wakiri andu mageciria ni wona wira na wona mbeca no hatiri mawira meho nikiona makiuma nja ku demonstrate magathie street ni ku demonstrate tondu ni mara understand ati aciari aitu niyo makoretwo magicagura andu na magatukagurira andu matarateithia andu magatuhinyiriria andu matari na interest cia mbeu njithi na ntura maelo tondu macaguraga andu aria mari youth miaka-ini yao na tio ciri makiri ma youth miaka ya gabere riu magirwo kumenya ithu ta mbeu njithi nituramenya kega tuthii bara turamenya ihoto citu turamenya gatiba ni itikirite demonstrate na tutirienda finance bill uguo niguo turageria kumera ani QLSK niraheanite statement nekauga maendekithia maria twaheanire ma guthikiririo maria a Kenya maheanite ma guthikiririo ni turathi goti-ini gu challenge watho ucio warikia gusainwo ni munene wa bururi ndiuka na wakiri Derito Bernard no hote gututariria niki kiratuma tirita riri ni mbeu njithi maraigwa ati nio mekwenda kumururuka na nio mekwenda kururungana na nio mekwenda kuruira ihoto ciao ni very simple kwa sababu why the us youth we tunaenda huko nje it's because these leaders or these people tulichagua wakaenda parliament wameharibu kila kitu wamekuwa ignorant to us the people they don't want to hear the people venye tu vice president alisema these leaders wamekula wameshiba na sasa wameanza kutapikia wananchi ukisikia kawa babunge wanasema hii mambo hii maandamano ni fake ni fake sisi kama youth hatujasoma kuongezea hapo sisi kama youth tumesoma
Wazazi wetu wametupeleka shule from primary to university. Na wenye wamebahatika wameenda hata wakasoma other bigger courses. Tumesoma. Sisi naweza sema we are not illiterate. Tumesoma. Tunaelewa the law. Tunaelewa what is required of us. Hakuna hii mambo ya kiburi. Umeenda pale tusikize. Ukikosa kutusikiza tutaongea. Ni ile methali nasamanga punda amechoka. Finally the youth wamechoka. Cause these leaders hawatusikizi, na wakikosa kutusikiza we will force them to hear. Tulikuwa pale ama maybe just to add, tukiwa pale huko town, kulikuwa very peaceful. Tulikuwa tunaongea pia na askari. Wanakuambia niko na mtoto wangu ako hapa ndani. Politician anakuambia niko na mtoto wangu ako hapa ndani anaandamana. Lakini juu nimechukua kiwapo, itabidi I hold upon the law because I took an oath. So we understand why they were doing that. But wanakuambia ingewezekana niweke kiraoni chini ningewajoin. Because vitu zingine wanasema unakaa chini unajiuliza maybe kuongeza. Say example kama mwanamke, sanitary pads. Unaweka sanitary pads huku Kenya, we are not processing them, mama hazituzitengenezi, zinatoka nje. Is sanitary pads umeweka VAT. Unataka, because Kenya ilikuwa the first country kutoa any tax on sanitary pads, because hizi vitu ni essential to the women, to the ladies of our country. Where will you put taxes on these things and they're essential, and then make ikuwe ngumu for these people to get. Another example ni twende kwa mkate. Wanasema mkate walikuwa naeka tax kutoa diabetes. Ukienda huko mtaa, chakula ni expensive. But watu wamezoea wanakula mkate na maziwa ama na soda. Hiyo ndo chakula yao ya siku. Unasema hii ni ya middle class. Mkate si ya middle class. It's for everybody mwenye huko chini. Anaenda ananunua mkate, anajua nitakula nusu mkate lunchtime, then hiyo nusu nibebe niende nao nyumbani. Huyu mtu msaie mkate hiyo ndogo ni 65. Ukiongezea 16% maybe anguke 70. Huyo kwa wiki analipwa pesa yake analipwa 700. Unamwambia sasa atakuwa nakula almost 100 kwa mkate. Na hiyo ndo chakula anakula. Gingine example ni cancer. Cancer, people who are wanatibio cancer watakuwa wanaendea matibabu ya cancer. Saa hii watakuwa nalipa 16% VAT. Hiyo pesa unalipa saa hii, tunajua matibabu ya cancer iko juu sana. Sasa ongezea 16%, hiyo matibabu unapata, sio hiyo pesa unalipa, ongezea 16%. Huyu mtu unamwambia hana pesa. Pesa yake yote ameuza shamba, ameuza kangombe kake, ameenda kupata matibabu. Unamwambia ongezea hii pesa yote. Macio ni masata mabe njithi wakiri Steve negeda goroge negira mundu gwitogitonga. Ni urona ta thirikari itu iratia kihoto na watho wa kururungana na kana ni iratia katiba? Niki hakinene muno tondu thirikari ile twinayo na nika mutindo kehodio niko kaimete kado aya kuru merugamire thirikari-ini kwa gutia mawatho. Ukona mune athigoti-ini na heo kutonda athi usavu department fulani ya thirikari ndrenda guthikiriria. Nikiona ngina hindi ya mbeu njithi ya rurungana na Nairobi makamahura ona amwe athigoti maratwiraga na maga confirm ati ni maretikira ko ni marahuthira fujo kwi andå marungana. Koguo thirikari nä ĩigĩte space nĩ keho ga kuga ndĩratĩa mawatho na yagĩrĩirwo kũmenya atĩ kwa gũtĩa mawatho mau nĩmo maratũma andũ marakare. Tondũ ithuĩ tũreũria atĩrĩ nĩo mwagĩthondeka twamũheire authority mũgĩtũteithia gũthondeka gatiba nĩ mwagĩthondekire tũkĩmĩhĩtũkia 2010 arĩa twakinyĩtie mĩaka 18 arĩa matakinyĩtie aingĩ ao matiakinyĩtie hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ rĩu marakinyirie after 2010. No ũgakora mũnene wa bũrũri na thirikari yake matienda gufuata watho. Na nikio na ngina inde turathie borithi kuga mundu uyu nyititwo twenda kumenya munyitira mahitia mariku na ena right ya kuheo bail. Tondu gatiba ni ugite heo bail either ni free bond kana ukiheo cash bail ya thigari na wakora muthigari ayikwira ndukuona mabusu ukarucio
ukamuria ndiroka rucio niki na gatiba iria ikuhete ofisi ino nera urahuthira hinya ucio wa kumunyita ni ona ndirahuthira gicunji fulani gia gukwira riu muhingurire ndimuone ta wakiri wake kana ta mundu wa family wake nigetha twarie menye anyitirwo ki na eta muthigari unjire tondu muragirwo kwirwo gitumi kiria tumonyitwo ndonire ga video kamwe ka mwiritu mwana anyititwo aramuria wanyitira ki muthigari aigwa thoni arora tondu arona hatiri mahitia wikite koguo magirwo kumenya either muthikiririe watho maufuate kana to kuma make mauthikiririe na maufuate tondu watho cio wiho ana mwaka to respect the rule of law kuri muthigari uragurarire wira-ini wake ena kihoto gya gukorwo akiriho ni thirikari dio ni wira uri kwa arutaga nigetha atuike ni agurarwo tondu ona ndara have pose gukorwo akihingurira nyamu icio tondu nyamu iyo ugu aramihingurire iratinia moko make angiramekirie mundu ungi munini rahitũkagĩra hau na itiwira ngiraguraririe ndiria cia thirikari ni ngirarihire mundu ucio ingiraugire ni muici wae na mwanake urarathirwo ona nikuo toima turathie kufuatirira horo ucio ara aitwo Rex Masai na aroragirwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ira hwainĩ kwaingira gacagaca thigari ciranjia kũhũthĩra live bullet mukamoria mũrahũthĩra live bullets niki na mũndũ ũrĩa kĩrĩ nakĩo no ihiga kana ũrĩa wĩna ũcio ũngĩ nake no maĩ na icio higa itiraikio tondu wondo ngiraikio tondu nio maramagũthana canister ngina ũthiũ mũndũ aroikiria canister akĩmenyaga ũrĩa ĩgambaga ta barutia ũthiũ koguo muthigari ucio ndiye kana insurance yake ni ramukava tondu atigire NHIF ni eherio magirwo kumenya ona andu acio me street ni tete marathi kutethera mundu fulani onao ni marateithika tondu mugato wa magana mere ndukwendio gwakwa mere na kwake ateigana turagura ithuothe meri thengi muno wa Kirisi Mbogwa ndenda gukorwo ngeikie mwaro kuri mundu gwitu Gitonga wa Wambui muthenya wa umuthi uririkane turarora horo wigie utongoria hari mbeu njithi wathanini no nginya turore horo wigie watho na tucoke turore horo wigie utongoria mwaho-ine wa Gitonga wa Wambui ni njui nawe kuu wina thirikari koguo rita riri Gitonga ni gukorwo ngeikirie mwaho Egatho muno wa Karura wa Nyutu ona ni ndereti njega mwakorwo mwinayo oria turathie na mbere na kurongoreria mirurungano tugathie na mbere na gwicakaya na family iria irateire endwa ao mirurungano-ini na gutuika maabitha a borithi no marathie na mbere na gugithuthuria itumi cia ikuo icio na aria marakigurarire tugakimendithiria kuhona kwa naihenya wa Karura mwena uyu wakwa na mutongoria na no wa mbeu njithi ni amu ndagika ngetie miaka oro hamwe na mbeu njithi aria marari mirurungano-ini ino na ni njui ni agokorwo agitutariria niki giki kiratumire makorwo makiingira guku mataoni-ini na marurungano ngojia nawe muheshimiwa ithia mwiroreri no mwire kuria ugitongorania Thegi muno Gitonga ni hamaritwa njitagwo Emma Wangui nyamuritwo ni kiama kia UDA kurugamirira atumia na mbeu njithi na no ni MC uria munini bunge-ini ya Nyeri na ngeithi nyingi kuma Nyeri tongoretio ni Deputy President witu Rigathi wa Gachagua Governor witu Mutahi wa Kahiga na kuria dauma thoko ya Mudavadi Asante sana ni njui ni tukurania kana wira waku no wakurugamirira mbeu njithi ni wacio ni maingira mataoni-ini ni wira mutararuta kana niki kiu ni njui ni ugutucokeria ngiuka hari we geithia mwiroreri na umwire we nawe nu geithia mwiroreri wa Inoro TV njuge ritwa ni Jesse Waitwa wa Nyeri ndi munjiru wa Baria wa Nyeri nyumite mwena wa Mukoro-ini Gakindu county-ini ya Nyeri na gakena muno ni kuona nginya mutongoria wa Nyeri koguo ni Nyeri mwena uyu ni murari mataoni-ini mukirurungana ira ndiraumĩrĩte Alright, ni gutwira gitumi kiria kiratumire umire. No mbere ndaya ngwenda twambe tuthake video imwe haha ya president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni amu na nganja nini ni tarathite maundu maya. Muhariri agakorwo report yako ni haririkiire wega tuthakire nigetha tuigue hihi ni atia president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta aragia ukonie mbeu njithi. The second big problem we have is our young people. Again, let us not cheat ourselves. It is our young people. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces. And the handling of that has to be done extremely carefully. Extremely carefully.
That is not a problem of this community or that. It affects us all. But how we manage it, we must manage it very carefully. We cannot manage it through inciting them. Aya, ucio ni president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta akiaria maundu riu maya marahanika amarathite hindi iria ari president na akiuga kwana no ni gugakinya handu be ujithe mauge cigana ni cigana undu ucio niguo tuonete na Jesse tondu ni nyue murari mirurungano atwira urari umwe waria marakirurunganaga gitumi kianyu gukorwo mukiingira mirurungano no camba no rume na urumo ucio ni kiriku ogikona gakiania ne kahihinya handu na nikio turakiumirite ira turia hihinya by the way mbeũ njithi tondu tuturaga twaragia na tutiguagwo alafu tugethura andu mataratuiguira tha tugicoka hari nginya finance bill ino niratu hihinyite muno kwambiriria kwanja turai maandamano ma Thika umenye Thika ihoire aruto aingi comrades aruto ne koina maturaina makoria raji hostels ne kuhingirwo turahingirwo nyumba iria tukombora ne kuhingwo cirahingwo hindi yo nayo mathomo ne kudifa turadifa no ne murenda tuikare thi tuhorere nikio turaumirite then ithe kurikiro turahuthagira tutirauga ya mendwo twendaga i reject yothe wambere kurai na confusion irurai nyamuini ino ona ya mendwo na kuga jugi ati youth ne marathomete nginyeno yakwa mendwo gutire ati kana kumira ati tauni aria ngine maraumira tauni ne tauni mwigerekanio haha ni ruo ruria turagereire na nginya kuona nginya atongore itu amwe makiuga hii ni utoto hakuna kitu anaelewa riu nikio nginya turakina mang'uri tukimunie tunaelewa everything ni turaelewa niki kithiini na makienda tumataurire fiuri youth turiho na turari na thayo thika youth irari na mai na maski na ne turaririe na aria turathurire kana atongoria aria mathurirwo youth ndiathuranire muno kithurano kihituku twaheire generation millennial magituthurira andu no atongoria twathurire twamathurire matungatire muingi no maenda tumatungate in comfort zone no riu turamokeria kuri andu marauga mirurungano eno tinywe mubangite mwita mbeũ njithi hena gioko kia ikundi cia atongoria aria maramuhe mbeca nigetha mukorwo mukiingira mataoni-ini na mururungano horo ucio ni wama maheni ira gutire muyuthi urahetwo mbeca na gutire nginya ini kana ndo ya go cloud chase trader gukorwo hamwe nao turamehera githwi tondu twikura andu marenda nginya kuya kana ya tuna mururungano-ini andu ni metikire ni yuthi na ruo yuthi ni gukaya marakaya gutire mbeca irahuthika handu haha angikorwo uri iraragira ukaroka kirathi kwi mwarimu urokeire tumairi ugucoka atia guikara thi nginya ona arimu onao ni marakenaga ria turaumira turoka tukioyanaga MKU Thika technical shukuru ciothe nitumire tondu twakwaria tha icire turi na semester ile kwambiriria September ithuo wothe tugikora fithi ni ongerereka na ne turehekirira bade ni aciari itu so before to defeat mathomo nikio turaumirite ado ne matige kwaria maheni ne matige kurehe confusion generation Z muririkane eno noyo ino no yatumire kifoko kieherio ino no iragomire hindi matianginia mioyo wega na ne ithuĩ twikuo na tukumeheria haya ni ngatho muno makiria mheshimiwa kuria bunge-ini ya kaunti ya Nyeri wamuritwo ukorwo kirugamirira atimia oro hamwe na mbeũ njithi riria uramonire marurungana na maingira mataoni-ini hihi woni waku urari uriku before joketie kiuria kiu ni ngwenda kuyana ndumiriri yakwa ya macakaya kuri aria marahurukire mari mirurungano-ini Nyeri andro ni mumuruka kiu ni kihoto kiao na nginya watho ni witikirite mundu akorwo bara-ini fata gutire mundu uranangire kindu kia mundu so youth ugo maraumirire ni marekire wega no mehia mambirio na ithui riria gwathuranagwo youth mari anini muno raini-ini ta ithui polling station yakwa Temple Road atumia akuru athuri akuru nio mari raini-ini mbeũ njithi twari andu anini so mehia mambirie na ithui matigoke ku blame thirikari tondu twerirwo tumire makiuga matire na kao so ni ihinda ria kuria maciaro macio
Rigatho na hihi ri wita mutongoria wa mbeũ njithi na atimia ri na aya maraumira makiuga thirikari ndiramateithia, thirikari ndirakinyaniria tabarĩra cia ũthii wa nambere iria iramaguna o meta mbeũ njithi. Wewe ta mutongoria wa mbeũ njithi ni urona thirikari tena okunderu wa guteithia mbeũ njithi makinyanirie matanya mao? Thirikari undu ikite ndiagite mieke ya mbeũ njithi. Undu turaika ni gundu thikahora. Maundu ma thirikari tutiahota gutengera tondu ria twakorire kuhana maundu ni hingo riu marathi magirite. Riu ungirora ta hingo ino arimu marandikagwo kurandikirwo arimu 4,000 na 1,000 irari yuthi. Oko ni ta bodi-ini citu ungirora ni kwandikitwo yuthi. So undu kurathi ni maundu marathi kahora no space ya yuthi iriho na mena chance iyo thirikari-ini. Jesi ni uraigwa ni nyu murahika ruo thirikari ina mitaratara mirumu ya kumugathikira mieke ya mawira ya kumuthondekera riera riega ria wonjoria nigetha ona mukorwo mukia kana kuyanjiria biacara cianyu. Kai mutangiretereire o hanini toguo MCA marauga mweterere mwambe muone thirikari ni marikwira mubangira nigetha riu mucoke mutwitua ria kuingira mataoni-ini. Jitekeria huthire kiugo goja umiza matumbo kuma 2022 ria twathuranire ni gwatengirwo kigina finance bill irarika tutigetie thiko kenda. Niki tungiuga to benefitite ayuthi aria othe Kenya ngima ri maraumirite ri they are unemployed na twakinya gwetha mawira ri corruption ya iguru utaigereire kindu ndungiandikwo. Undu wa keri ni sector iriku tungikenerera ithwe yuthi tuge twandikitwo. Agricultural sector ri tutirikuo. Iganda ni iriko cihinguritwo weru ithwe yuthi twandikitwo. Technology ri ona mwatwira ni mwatwereirwo wifi ni guthondekwo nigetha turute mawira online. So far tukinyanirie ko ithwe yuthi. Rekei twira nema ti ati ni twetereire tugutura twetereire mwacoka o ithwe na inyuĩ muroka mugatuhuthira riria muramenya mugoka mugatuhuthira mugatuhe meri tuheko nigetha tumugiririe ihinda ria kugiriria na gutugurira njohi tumuine tutiramuina. No Jesse wa mwegata wa muru ni ati githurano kia mwaka wa 2022 mbeũ njithi matiaumirire na gikiro kinene na aria maumirire guikiria atongoria hi aria mamaheire mbeca. Mwagicoka mwakiorota atongoria aria mutathurire? Kuri kindu twambire kwirorera aciari tutone matuonie njira ni maragituteire riu reke na itumonie njira ni twetikira tutiathuranire no tukiria twambire gwika ni maheni twambire generation oti ya guthikiriria maheni wathikiriria generation ino ya mwathaka ni kuma nginya kanitha. Generation ino ni yaregire maheni tondu irauga kanisa imetudanga ilikuwa inatudanganya na tutige ikuga ni yothe itathuranire tulitokea tukachaguana. Majority of us twathurire atongoria no aigea magicoka o nginya aciaritu makirora uria wina uritu wa meri makiiga uyu araruta igana thi. Riu kire turarira ri na nginya atongoria tumetikire ri mokire na weight ya besha guthukania besha na party politics tugithura kiama tukirumirira na aciaritu magitwira turumire kiama giki. Yes ni twathuranio na indari line-ini no ni regret. Yes. All right. Uri omwe wa mbeũ njithi aria tukiri nao studio no kuri aige makiri kuria matura-ini na riu ndienda tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Sam Njuguna ari kuria mwena wa Moro uria uraraniria na mbeũ njithi nao tukorwo tukigua uge wao kuria tauni-ini ya Moro. Sam akorwo ni uranyamukira mwaroni waku? Ngatho cia mwanya muno wa Karura wa Nyotomuri na mundu gwitwo Gitonga wa Mbui muri mwena wake wa studio tugithi na mbere na gukirongoria ndereti igimaine na uria maundu magikoretwo guku bururi-ini makiria kiumia-ini giki gukiririkano mirurungano igimaine na watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na hindi githiete na mbere na gugiakiriria twagikionire muthenya wa keri kiumia-ini giki kana niguo muthenya wa Jumaine mbeũ njithi nio magikire muhari-ini wa mbere gwitongoria mirurungano oro ndumwe na muthenya wa kana na mirurungano ino na ire koreto igigititio hi no tukienda tugikorwo tugikinyitana na aikari gicigo-ini bunge kia Moro matutaririe niki gikoretwo gigicenjetie ati mbeũ njithi nio magikire muhari-ini wa mbere gwitongoria mirurungano ino. Karibu sana guku kwa Inoro TV ututaririe utwambina ri tututaririe hire niki gicungirie mbeũ njithi nio mareyumiria rahare. Okay.
hamaretwo njĩtagwo Njũgũna na ndĩ mũikari wa gũkũ Moro. Kĩrĩa kĩratũma mbeũ njĩthĩ kana Generation Z nĩyo ĩreyumĩria na njĩra nene mũno makĩria nĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩmwe. Ithuĩ tũrarera na ithuĩ twĩna ũritũ ũrĩa mũnene. Ithuĩ tũrathomithia, koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahutĩrio mwena wa gĩthomo, koguo nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahutĩrio mwena wa irio, ũgĩthiĩ nduka-inĩ ũkĩgũra cukari ũkĩgũra kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũrahinyĩrĩrio. Nikĩo ũraigua anake mena ũritũ kana Generation Z nĩyo ĩna ũritũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa maraigua finance bill ĩkĩhĩtũkio makona ta arĩa marahinyĩrĩrio mũno makĩria. Hau nĩkĩo kĩratũma generation ĩno ĩkorwo ĩna ruo rũnene ũguo. Labda karibu sana Inooro TV tũtarĩrie hihi rĩ mbeũ njĩthĩ macenjetie magaikorwo nĩo maraumĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno nĩkĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Margaret na kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ĩkiumĩra nĩ gũtuĩka atĩ aingĩ me idle matirĩ na mawĩra, rĩngĩ ũkerwo nĩ ũkũheo igana rĩmwe kana magana merĩ umĩre ũthiĩ ũkahamu mũndũ ũrĩa ũngĩ. That's the reason marakora rĩngĩ nĩ maumĩrire na njĩra nene. Aingĩ nĩ mathomete mcondo ũretwo wa finance bill nĩ marataũkwo. Aingĩ nĩ mataũkĩtwo no kwĩna andũ arĩa maramahe pressure makamera ũguo we urataũkwo tiguo ĩrĩ. Labda ni kwa sababu gani ambayo wale vijana na ambao wanaitwa Gen Z ndio ambao wameweza kutokea katika maandamano? Majina naitwa Daniel Mwanuli. Nafikiria kenye imechangia pakubwa sana na Generation Z kutokea kwa maandamano ni ukosefu wa kazi. Vijana wengi kwa sasa hawana kazi na hiyo ndo nafikiria imechangia sana watu kutokea kwa hii maandamano ni wale vijana young ambao bado wako kwa umri ya kutafuta mapato, ndio wanatafuta mali ya kupata. Nafikiria sasa kwa sababu hakuna kazi ndio wamejitokeza wajulikane kwamba hawana kazi. Wengi wanasema kwamba reject finance bill. Labda je, wanaelewa nini ambacho kiko katika ule mswada? Wewe kama hao watu ambao ama vijana katika eneo hili mnaelewa nini ambacho kiko katika ule mswada? Nafikiria wengi wa vijana hawajaelewa kwanza hii mswada vizuri. Wengi wao hawajaelewa na wengine hawajaisoma. Nafikiria kama ingekuwa ni vizuri sana watu wapitie finance bill kwa sababu nafikiria mheshimiwa wetu hapa Molo Kuria Kimani amejaribu kuengage vijana sana. Na pia kama mimi mwenyewe binafsi tumekuwa na yeye na mjadala kuhusu hii finance bill na kuna mambo amenieleza nikaelewa na nyingine yenye sikuelewa nikamwambia hizi nyingine tuende tueleweshe vizuri. So nafikiria wabunge pia na eneo bunge zao wajaribu kuelewesha watu kuhusu hii mswada kuliko kuwapotoza. Gathacio ni mbeũ njĩthĩ ũrũndũ mwana aikari gĩcigo-inĩ bunge kĩa Moro no akĩigua maragĩtarĩria wagi wa mawĩra nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩragĩgwetwo atĩ mbeũ njĩthĩ magĩtwo Gen Z nĩo magĩkiumĩrĩte kana maragĩkĩyumĩria na gũkĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno o ũndũ ũmwe na ingĩ gũgĩkorwo nĩ hĩndĩ magĩkorwo magĩgĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ ihoto ciao. Nyendi gũkorwo na ũndũ ũngĩ mũcio nĩguo uge wa aikari gĩcigo-inĩ bunge kĩa Moro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Nakuru niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngatho Sam Njũgũna nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa aikari a Moro arĩa mũika kana mũmbunge wao nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Kuria Kimani na nĩ worera mbeũ njĩthĩ mabe mataũkwo nĩ finance bill macoke rĩu mandĩke nenda-inĩ cio kinyanĩria. Ngĩũka harĩ we mheshimiwa nĩ waigua mbeũ njĩthĩ marathire kũrũrũngana nĩ wagi wa mawĩra na tondũ nĩ njũĩ ũrĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa namba 2 rĩrĩa mũikara thĩ nake nĩ mwaragia ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ena kĩoneki kĩrĩkũ kĩgiĩ mbeũ njĩthĩ? Ndege mũno Gĩtonga nĩma ndĩ mũrata hakuhĩ wa deputy president witũ na nĩtũmwĩraga maũndũ maingĩ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ũngĩrora nĩ created time yake gũkorwo akĩcemania na mbeũ njĩthĩ. Kũrĩ hingo twathiĩte Pwani University kwaria na arutwo acio magĩtwĩra challenges iria marahĩtũkĩra deputy president agĩthikĩrĩria. Thutha hau tũkiuma tũgĩthikĩrĩria Nyaga kũrĩa kwa women rep Gacheri still kwarĩ na motivational speaking kũrĩ mbeũ njĩthĩ na makĩmũhe challenges iria maragerera thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Tukiuma hau tũgĩthiĩ Nyeri na baada ya macio mothe nĩacokete akameta gwake mũciĩ akaranĩria nao na akamera ũũ nĩguo tũgwĩka, ũũ nĩguo ithuĩ ta thirikari tũngĩhota. Ũndũ tũkũhoya nĩ mũtũkirĩrĩrie tondũ nĩ mwaka ũmwe na nuthu kuma rĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ. Deputy president nĩ agĩte na mweke ũcio wa gũthikagĩrĩria ayuthi na nĩ athikagĩrĩria na akamera ũũ nĩguo ngũmũteithia. Na kũrĩ arĩa aingĩ mamũcereire gwake mũciĩ na akaria nao na akamatara.
Gĩuka harĩwe kamũira tũikĩirie Jesse kũratuĩka gĩtũmi kĩanyu gũkorwo ona mũkĩingĩra gũkũ mĩrũrũngano-inĩ tikĩoneki mwĩ nakĩo kĩrĩa mũrenda nĩ atĩ nĩ mũrona kũingĩra thirikari-inĩ tarĩ yo njĩra ya gũtongana ihenya nĩ mũrona atongoria arĩa maraingĩra thirikari-inĩ mũndũ araingĩra atarĩ kĩndũ thutha wa mweri ũmwe nĩwe ũcio na ngari na ndege ndakena nĩ ũguo warĩkĩrĩria rĩu nĩ wacio na nĩkĩo twĩna mathirĩ nao tondũ rĩu rĩ kĩrĩa maroretie rĩ maraingĩrire marathiĩ ku enrich nĩkĩo twĩna mathirĩ tondũ ici nĩ mbeca cia mũingĩ handũ mũke mũtũrehere development tutinaigua mwaka ũcio ũrathira wa kĩgĩna ma development ona imwe tũngiuga tũngĩ celebrate mwaka ũcio nĩ kwagia scandals nyingĩ ora ũrĩa kũrathiĩ then rĩu rĩ Wanjiku ũrĩa wagũthurire ndũrenda ku interact nake ũrenda gũkaga igũrũ na ũgacoka igũrũ koguo makaya maitũ gũtiende mareka atĩa maraiguo nikio twina bitterness tukauga atiriri ithuĩ turenda rĩu mũndũ kana ithuĩ twina kĩoneki kĩa andũ marakinyanĩra na arĩa matũraria kũrĩa jeshi iria igwitũ rĩ nĩ ona twamiehereria njohi rĩ na ndĩrĩ wĩra rĩ tũkũmĩteithia atĩa koguo nikio turauga atiriri yuthi arĩa marerewa rĩ na arĩa twĩcũmba rĩ tũraumĩrire tucoke tugire aru na itu arĩa megecagi tumere revolution nĩ yũkĩte gũtirĩ mũndũ gakũgũra rĩngĩ igana tutikendio rigithathi witũ nĩ mbeca na nda nĩ tweteirwo ndia gĩthurano kĩhĩtũku nĩ iganĩte koguo nĩ twĩtĩkĩri na gũtikagie mũndũ auga tũtirĩ na kĩoneki yuthi arĩa othe most of us we are student leaders twacagũrirwo nĩ arutwo mathukuru ni ambitions citũ nĩ kĩrĩa kĩ haha we are stable we have content and we are leaders gũtikairwo tũtirĩ na kĩoneki kĩoneki twĩ nakĩo na nĩ gĩgatimiza gĩthurano gĩũkĩte acio mararĩire marahũna rĩ reke rĩu mambe maiganĩre thamaki iria nini rĩ cikio iria-inĩ. Alright, nĩnjũĩ no tũkũrania kana hii nĩ mũrabanga gwĩthondeka kĩama oro hamwe na hiyo na mĩbango yanyu kumania na haha kana mĩrũrũngano ĩno ĩhana mwaki wa mabebe ĩkũrerembũka ĩcoke hore nikio ri haha nigetha ũkĩrũgamĩrĩre mbeũ ĩyo njĩthĩ nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV twathiĩ na mbere tukĩrongoragĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ wathani-inĩ ona makĩria ũthiũ mwerũ wa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra nĩ ya uge waku gũkũ nĩ kwa Inooro TV twambe tũikĩrio hanini tũgũcokeria mwena ũrĩa ũngĩ wa Wakarura koguo ndũgathiĩ kũraya. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Bokaro count. 5, 6, Anakaro 7, 8, 9. Hariki. Leo ni ego mwera atia.
inyuĩ rĩu mwĩonerei na maitho. Uri mwana wa Atekema Jomo akiaria na mũndũ thimũ-inĩ ndaiguire akĩmwĩta nyina akĩama. Yana ndukugaga Asha hatire niĩ rĩu ndirenda gũkwĩra Samar tondũ nĩndĩramenya nĩ wendete mamu wanyu mũno. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ kwa Inoro TV na mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwenda kwamba kũguthũka kũrĩa mwena wa Karen kũrĩa kĩama kĩa Azimio kĩrĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro kũrĩa ndona atongoria matiganĩte nĩ mekinyĩtie mwena ũcio. Ndona Kalonzo nĩ ekinyĩtie na atongoria arĩa angĩ othe a Azimio Wamalwa Oparanya Babu Owino onao othe makoretwo nĩ makinyĩte. Nĩ tũkwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Karen nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi nĩ atĩa marakorwo kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ marĩ nayo kũrĩ a Kenya. We are saying it. Over the last few years, Kenya, the region, and the world have witnessed our children rise against the Kenya Kwisha regime. From Nairobi to Kisii, Eldoret to Thika, Kilifi to Kakamega, Mombasa to Embu, Nyeri to Garissa, Machakos to Lodwar, and Nanyuki, Embu to Wajir, and Mandera to Kirinyaga, and many regions across our country. Gen Z have braved the weather's cold front and punishing brutality of the security agents to publicly register their disdain for the Kenya Kwisha regime. They held up placards and sang in one voice, Ruto must go, Zakayo Shuka. These are not cloud chasers concerned with growing their TikTok numbers, as alleged by the Kenya Kwanza regime and its sympathizers. Their images have not been photoshopped or generated by AI. The Gen Z on the streets are your authentic constituents. To Zakayo, your employers have said enough is enough. They want you to go home today and now, not on August 10, 2027. Fellow Kenyans, this is the Kenyan spring, courtesy Gen Z. We are witnessing an organic and tribeless collective gathering of our youth who are tired of KK's wealth of bottomless lies, corruption, and disdain. Hour by hour, their numbers grow. This is a significant turning point in the history of our nation, comparable to Sabasaba Day. We note that Kenya Gen Zs are issue-driven and non-violent. They demand transparency from authorities and institutions. Despite their young age, they are politically engaged and eager to participate in civic activities. We say, quote unquote, musilale bado mapambano. Ladies and gentlemen, the grounds for the recall of the 2004 and the impeachment of Zakayo have never been clearer and more pressing. As Azimio, we have started the process. Let us do it for X and the fallen 75. And all those Kenyans suffering because of this betrayal of public trust. Azimio stands in solidarity with Gen Z and all aggrieved Kenyans in pursuit of social and economic justice. We will continue agitating for these changes through Parliament, courts, and on the streets until Zakayo comes down. Gen Z is watching. Kenya is watching, and so is the world. God bless Kenya.
Journalists will take some questions now. Please say your name, your station. Well, Excellency, my name is Ibrahim Karajan from NTV. Yeah. You have said that the grounds for impeachment of the president and the other 200 members of parliament has all been clear. You also said that as a new, you have started the process. Could you kindly be clear on it? Is it to mean that you would start, or you have started an impeachment process against President William Ruto? By the way, some of our colleagues would have been here, like Mheshimiwa Jeremiah Kioni and Jubilee Secretary General, our sister Martha Karua, already in Nakuru. They are actually continuing with the Limuru 3 deliberations. So they will be saying similar stuff. Edwin Sifuna, Mheshimiwa Sifuna was here before, and he has had to rush to the city mortuary to confirm this news about Rex. You will recall that during our last press conference, he actually said, as Secretary General of ODM, they had sent out letters to all their members. And we recognize some of the members of ODM, like member for, I think, Kibra, actually he did. Nĩ ngatho cia mwanya yo nĩ ndũmĩrĩri ya atongoria a Azimio mũno makĩria marĩ kũrĩa mwena wa Karen, ndũmĩrĩri yao makĩmenereria maũndũ matiganĩte marĩa thirikari ĩrakorwo ĩgĩka. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩcoka gũkũ studio tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ wathani-inĩ na mwena-inĩ wakwa ndĩkĩ na mawakiri nĩgetha tũkorwo tũkĩrora nĩ ha mbeũ njĩthĩ marakorwo makĩhĩtia na nĩ atĩa gũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo. Na ũririkane nĩ twambĩrĩirie na kwĩrwo atĩ nĩ kũrĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe gũkorwo akĩrũrũngana na koguo ndeto ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho. Tũgĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo Steve Mbogwa. Nĩ ngwenda kũmenya thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tũrona rĩmwe na rĩmwe mbeũ njĩthĩ manyitĩte posters kana manyitĩte maandĩko mandĩkĩtwo hihi mĩario mĩrũrũ, ĩmwe ya kũrumana, ĩmwe ya gũcinũrana, no makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mĩaka mĩingĩ ũkoraga wĩragwo atĩ we ũngĩhenia thirikari mau nĩ mahĩtia, no thirikari ĩkũhenia icio nĩ siasa. Ũguo koguo ona mbeũ njĩthĩ kĩrereka no siasa ĩkamaririkania o ũguo marũgamaga ng'ang'a-inĩ makaria nĩo maragia. Ũkaigua makĩrana hii si mama yako, ũkaigua makĩrana anga tũtigwĩka ũyũ anga twamwĩta nĩ mũrogi, ũkaigua magĩtana anga ũyũ nĩ wake ũyũ onake etagwo ng'ania, o nĩo maragia ta aciari itũ. Rĩu mũndũ angĩona mwana wake nĩ aramũririkania ciugo icio kamenya ũguo nĩguo mwana areretwo. Na tũramaririkania tondũ mĩario ĩyo ti mĩario mĩrũrũ atĩ ya kũmathũkĩria rĩtwa, nĩ mĩario ya kũmaririkania atĩ nĩ tũrona ũrĩa mareka na tũrenda kũmonithia nĩ tũmenyaga ũrĩa mareka na mbeũ njĩthĩ enda kuoya ikinya. Kĩwatho nĩ gwĩtĩkĩrĩtio atĩ mũndũ akorwo ena maandĩko ma kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndwagĩrĩirwo kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ, agĩkorwo no akorirwo ũgĩkorwo ũramwĩra nĩ ma, then ĩyo nĩyo defense ya defamation. Mũndũ agĩgũthitanga na kuga na mũthũkĩria rĩtwa agĩkorwo ũramwĩra nĩ ma, tondũ defense ya defamation kana gũthũkĩria mũndũ rĩtwa nĩ ma. Koguo agĩkorwo wamwĩra nĩ tũraigua tũgĩteceka wahũthĩra language ĩrĩa ĩra-understandĩka nĩ andũ arĩa aingĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Na andũ arĩa aingĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ young people arĩa me between si andũ youth tuge kuma 19 years arĩa magĩikia kura 18 years nginya mĩaka 34. Ĩyo nĩyo more than 50% andũ arĩa me gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo makĩaria ara-communicate-ĩra me youth imenye message na nĩ tũranyita message. Wona placard ĩyo nĩranyita ũkamenya ũyũ nĩ ũhoro wa mũtu ũrarĩrĩrio, ũyũ nĩ ũhoro wa tauro cia atumia ũrarĩrĩrio, ũyũ nĩ ũhoro wa diaper ũrarĩrĩrio. Koguo nĩyo ma-understand atĩ the young generation nĩ kũrakara ĩndakaru. Na nĩkĩona nginya maũndũ maya ma kanitha magĩũka nĩkĩo wakorire mbeũ njĩthĩ ĩgĩ-question maũndũ mangĩ maroka. Koguo nĩ wega aciari itũ arĩa me kanitha-inĩ arĩa me siasa-inĩ maelewe atĩ nĩ ihinda mwana ti kuoya rũthanju ũkamũhũra o ũguo nĩ ũkamwĩra mũhũrĩte to punishment no maka ũkĩmĩheane okorwo nĩ andĩkũheanwo nĩ mũndũ wa understand nĩkĩ kĩratũma mũpunish. Nĩkĩo wakora mũndũ akĩmũnyita akũria wanyitĩra ki
wangora ngithie taũni ngĩinũka nĩ wanyita wanjia kũni harass nĩguo mamenyerete thigari nĩ waikio thĩiniĩ nĩ wa disappear ngĩona matimenyekaga kũrĩa mũndũ athire rĩu icio nĩcio ciũria ũrakora mbeũ njĩthĩ ĩroria ĩkoria ciari arĩa mena authority arĩa me borithi-inĩ arĩa me siasa-inĩ nĩkĩ kĩratũma wĩke ũguo na ti kĩhoto watho nĩ twawĩhĩtũkirie inyuĩ nĩ mwarĩ thirikari nĩ mwawĩhĩtũkirie nĩguo watho wa bũrũri nĩ twetĩkania na watho ũcio nĩ wĩtĩkĩrĩtie wĩke ũguo ũranjĩka nĩ wĩtĩkĩrĩtie atĩ wĩra no gũtwarwo thukuru andũ magathoma maima gũkũ nja mũndũ arĩ na kwa gũthiĩ ũgakora andũ aingĩ gũkũ mayuthi mena degree no maihũrĩte jivanji nĩkĩ tondũ mũndũ athiũrũkie Nairobi wa drop CV hakuhĩ 500 ma ofici-inĩ no ofici yaroreka rĩu atĩrĩrĩ ona ndenda gũkuoya ngũrĩhe naki na gũtirĩ na biacara rĩu nĩkĩo ona andũ marĩ arakaru andũ nĩ arakaru na message ni very clear ndone arakaru kugo mundu akirugama handu king'ang'a-ini kuga ati meyuthi yo ifarati meyuthi ne bisa cirathondekerwa ngaku ni makamenya andu ni arakaru na ni meyuthi yumirite ndona ngina ona nguthiaga through mitandao gona meyuthi ya miena Gikuyu na Gabete marauga nao ni marenda kuumirira kururungana wiki ni roka kugo ni akora meyuthi ya matura maria marigiceirie kwanza especially Nairobi na nja ya Nairobi ni arakaru na ni mara express dissatisfaction ya with thirikari kwa mara wakiri Steve Mbogwa ni gwenda kumenya ndaigwa mutongoria wa atongoria a Azimio na muno makiria Kalonzo akiuga ati kuri na atongoria mumwe ukora magithi kure moshari ni ndu wa mwanake uria urakorirwo akiuragwo kana urakorirwo agikua muthenya wa ira kiwatho muthigari ucio uramuragire no akorwo agitacukirio makinya na ni ha thiini wa mirurungano borithi akorwo abati gukorwo ati hihi ni akorwo akihuthira mushinga na kuraga hau niho ndirakwira na ngumenya wakora thigari citu nacio ni heagwo orders ciugaga ni orders from above no thukamarindikania hindi ria waheo order na umenye order ĩyo ni mugaru na watho then order tigetha munene waku ucio wakuheire order we wa execute order ĩyo ni ufuatagwo rikugo muci uroire mucingara ratha mwana keso munini ndu wa kururungana githayo hatire mucinga mwana keso yaina guo hatire threat ya life threat ya mundu ucio ari kana kindu kia mundu kiroyagwo na hinya ko ahuthiria excessive force na information ni turathi tukirogotaka information nigetha tukorwo tukioya makinya ta mawakiri guthi goti-ini against atrocities iria committed tondu ona twacio tumoragitwo he angigina marahuragwo he angi marahuragwo ngia na nyamu icio cia tear gas mutiramenya tear gas iyo yagorirwo mwaka uriku ndiramenya kana ya expire no uraikiria andu ukamaikia mahihi nyamu icio na sina health hazards koguo ni turagerio collect data nigetha tuwere ndu tacio makinya ono cio muthigari ukorwo akiholdwo personally liable na bisa yake ndira ni ramenyekania ni uriku na ni rathiururukio mitandao-ini koguo investigation ndiramenya ni iroyo very keen na ithutake make mawakiri ni turafuatirira horo cio very keenly ona tuhete mawakiri ameko makugamira wira ucio already made skini magithondeka matathi magothi goti-ini wakiri Nderitu Bernard atongoria ni marateta makuga namba ciao ni ciraheana kuri muingi watho ni witikiritie namba ya mutongoria gukorwo ikiheanwo kuri muingi mutongoria ni public official public official ndari right of privacy yeye mutongoria huyo ni mtu wa watu kwa hivyo yeye hana uwezo kwenda uko nje aseme he or she akona hiyo right ya privacy ye kama mutongoria people will need watu lazima wamuongeleshe lazima aongeleshe watu yeye mwenyewe amepeana namba yake kwa watu wewe kama MP wewe kama senator kama women rep watu wakitaka kukuongelesha watakuongelesha aje so namba yako wewe kama public official you have no right of privacy mtu kama mimi na wewe we are not public officials so we can exercise that right of privacy but if you are a public official you are someone who mwenye watu wanakusikiza watu you have no that right of privacy ni ndonete mbeu njithi makiuga atiriri ati wona abunge maga gutuigua tugwetha namba cia ciari ao twetha cia tumia ao tukorwo tukimariria ona othimu-ini hindi ria makinya ni megutacukia makinya ma gwetha namba cia ciari cia tumia ao hau ni magukorwo maunite watho asa todo atongoria lazima wasikize hawasikizi
the youth. Wakikosa kusikiza the youth, utawaambia waje wasikize. Ni kama example, ukiwa mtoto ulikuwa unaambiwa umefanya madhambi pale chini, neighbor wako anaenda na kusema kwa mzazi. Mzazi wako anakuambia unasikiza. Ithuĩ turauga tukwaria na nyina waku, baba waku, ciana ciaku cikwire ututhikiririe na tutaendelea. Yes. Right, wakiri Steve Mbugua niturauga atiriri tugukorwo tugithikwira Batmaina kwa kahinda gatari kuraihu no ndaigua Mbeũ Njĩthĩ makiuga atiriri nitugukorwo tugithondeka kiama gitu ta Mbeũ Njĩthĩ ni mitaratara iriku ibatarikanaga nigetha andu mathondeke kiama kiao kia uteti. Ona kama kitu kiu nikiongerera Johera wakindite gweta njugi ate hindema atongoria magahoya kurai aciaria wakirio matuhuragira thimu andu wakirio mokaga gutuhoya kura makituhuragira thimu na kumobilize niki hindi turenda meke undu tukihuthira the same channels maraigua thina makauga ati data protection na maundu mothe koguo no media iria mahuthagira cia gukinyira andu irahuthirwo gucokia message tondu matirakinyirika ni mehithite ngari ciao icio cicukagio thi na security koragwo mathiurukirie drama nai iyo niyo message marerwa atiriri oguo mamwanyukire itura agituho akihoya andu kanitha kura mahe mwana wake ikatumutume kiamai akinyerie mwana wake amwire andu ti akenu uguo niguo kurathi na ni kiama kirakinya uhoro wa kuregister political party kwina mitaratara ya kiwatho tono mwaka ukimenya ofisi cia kiama ciikunia maragituika members koguo ni mitaratara iria igukorwo igithi na mbere ndienda gu comment uhoro cio muno tondu ti ati ni mitaratara irathi na mbere jaya mundu atwarariria haha na inge one thing joy ni ati twita mawakiri na twita Mbeũ Njĩthĩ ya mawakiri tuguthoi provide support na guteithiriria tondu ithuĩ turakorwo tukianjitite maũndũ mau guteithĩrĩria horo wa kuregister korwo ni kiama okorwo ni horo wa guthondeka kurehe Mbeũ Njĩthĩ hamwe tondu undu ucio turakorwo tugitindika ta Mbeũ Njĩthĩ ni ati andu ingi maugaga Mbeũ Njĩthĩ no kwaria aragia mitandao-ini ndikagia kura rita rĩrĩ nĩ Mbeũ Njĩthĩ oguo ĩraimirire street ni irarugamia biashara cia Nairobi oguo noguo na yarumia biashara cia mabũrũri marĩa mangĩ na matũra marĩa mangĩ oguo noguo Mbeũ Njĩthĩ yũkirĩte na mũndũ agakiri oguo ehumbĩre na kamũrengeti one tarĩ ũrĩa onaga online agakoma akauga no meko ni mwaki wa mabebe ni ũkũhora thaici Burkina Faso president wao ni mwanake munini thaici Senegal president wao ni mwanake munini the other day nturonire DJ uracagũrirwo president nturonire youth mwena wa Sri Lanka makiingira kwa state house kwao ku presidential palace na marate cover thirikari na matiri na bara marahuthiria ate wikia grenade kana andu kuingira na kuungana kudamana makaingira nyamu icio mitandao ino raigino ni andu aya ni andu aya akura kurwa ciaritwe no irahuthikire America the other day kuruta Trump arutirwo na TikTok hatiri handu hage arutairwo koguo ma understand ati mitandao ino ya social media iyo niyo channels ya communicate tondu ru aciari ni makigurire most of the media house acio message niyo ma shareholder koguo information yegirenda ikinyire bururi ndi gukinya guthie cross censored nikiona ru social media cigikorwo cikihuthika ta njira ya gukinyira andu na ihenya mirurungano mingi irabangirwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ kwarĩ na ndereti ũhoro wĩgiĩ TikTok nĩ kwarĩ na ndereti na nĩ kwarĩ na mabũrũri ũkoraga ndũngĩkorwo atĩ ũkĩhũthĩra ta WhatsApp ndũngĩkorwo ũkĩhũra thimũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩ no kũrutwo watho hihi wa kũhinga nenda cia ũkinyanĩria arĩa mangekire ũguo before 2010 no kuma twahĩtũkire gatiba mwaka wa 2010 twaugire atĩ gatiba gaka nĩ twehe ithuĩ ta Kenya ũngĩrora preamble ya gatiba yugaga we the people of Kenya recognizing fundamental human rights and freedoms iria ciĩtĩkĩrĩte thĩ yothe na ĩmwe yao nĩ kũnyita information koguo maya nĩ mawatho marĩa twetĩkĩra tũkĩhe watho aciari acio nĩ mahĩtũkirie koguo mamenye matingĩhinga nĩ ngatho mũno makĩria wakiri Steve Mbugua nĩwe tũkĩrĩ nake no kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Maina nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a Naikuru nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ na ndeto ĩno
Nĩ ngatho mwena wa studio na nĩ mũnyaka ũmũthĩ taũni kana mũciĩ ũyũ wa Naikuru nĩ mũhoreru kuona mũthenya wa ira gũkũ kũratukire kũrĩ na nditimũrano nene gatagatĩ ka maabitha a borithi na mbeũ njĩthĩ arĩa maratindire mũrũrũngano kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũcokete kwĩ mbeũ njĩthĩ ya kũmoria atĩrĩrĩ, hihi nditimũrano ĩno ya kũng'ethanĩra na thirikari na makĩria a mbunge kumana na ndereti ya kĩgĩna nĩ ũndũ mekũhota gũthiĩ na mbere naguo kana no kĩrũhuho kĩa mabebe kĩgũcoka gĩthiĩ na kĩhoererekere. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩnyitana na mũikari wa gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Hamarĩtwa njĩtagwo Thuo wa Kũng'ũ kuma haha Naikuru taũni. Nĩ ũrĩa nguga ũhoro ithie ira rĩ, anake acio nĩ marekire ũndũ wa bata mũno to maronanirie thayũ. Gũtirarĩ nĩ maandamano marĩa tuonaga makĩrwo na mahiga gũkũ kuothe gũkũ kũihũrĩte mahiga hingo ĩrĩa kwĩna maandamano ma mbara. No maa nĩ peaceful tondũ kĩrĩa andũ maretia nĩ haki yao. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga maandamano matihana gũthira na matingĩthira na ihenya tondũ ithuĩ ti aciari aitũ a mami na baba nĩ acio nĩ manogaga to nginya acio nĩ manogaga. No aya nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ andũ mararĩrĩra haki yao, koguo niĩ ndiona ũndũ ũyũ ũgĩthira na ihenya. Na hihi mwerekero ũyũ wao ũgũtwerekeria hata bũrũri? Hamarĩtwa njĩtagwo John Gĩkonyo chairman wa bodaboda gũkũ Naikuru Kenyatta Avenue. Niĩ ha mũrũrũngano ũcio wa mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩronire harĩ ũndũ marauga tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Niĩ tondũ ndinona makĩruta mbara, ndinona mena ngucanio, no mũrũgamo wao harĩ ũrĩa maraugaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ nĩ ndĩrona korwo mathikĩrĩrio hena kaũndũ marauga na bũrũri wa Kenya nĩ ũbatiĩ kũmathikĩrĩria mũno na ũthikĩrĩrio ũrĩa marauga nĩ tondũ ndũmĩrĩri yao ĩraria ũhoro wa bũrũri na ũrĩa bũrũri wao mahinyĩrĩirio. Ũguo harĩ ũndũ marauga matikae kuoyororo ũguo atĩ mono tarĩ ũndũ marauga. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ njiganu tondũ korwo nĩ aciari aitũ mararũrũngana hangĩrĩ na ũndũ ũngĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ũragũra mũgate, mũndũ ũcio nĩwe maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩinĩ wa bũrũri no ũrarĩha igoti. Ũguo ona atongoria arĩa marĩ harĩa mbere nĩ marabatara kũmathikĩrĩria mũno tondũ harĩ ũndũ marauga. Na hihi tũraga kuona mũciari nĩkĩ akĩrũrũngana tũkona mwana ũyũ wĩ cukuru ũrĩa ũrarĩkirie thukuru juzi, nĩkĩ tũraga kuona mbica ya aciari mũrũrũngano-inĩ ũyũ? Gĩtũmi nĩ tondũ mũciari arĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ, mũciari ũcio no arathũkũma agoka akarĩhĩra mwana ũyũ. Anake aya kĩrĩa kĩmarehete barabara-inĩ nĩ marũrũ kumana na ũtũũro kũritũha wona mathiĩ na mbere na gũbacĩrĩrwo nĩ aciari na makona nĩ maciari nĩ mathiĩte na njĩra nene na mbere na kũhatĩrĩrĩka na njĩra nene, na koguo kĩrĩa matigĩtie hinya ũrĩa matigĩtie nĩ wa kumĩra barabara kugĩrĩria thirikari nĩguo gũtigĩrĩra atĩ makaya mao nĩ makorwo makĩiguo na makuruhanio harĩ ndereti yothe ĩgiĩ ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na makĩria mbunge ya bũrũri gũkorwo ona gĩkuruhania mawoni mao ũrĩa marutire hĩndĩ ya gũthikĩrĩria mawoni ndereti ĩno ya kĩgĩna kĩũmbwo. Na no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru, ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert wa Maina na uge wa aikari a Naikuru. Ngwenda tu o kĩũria kĩmwe nĩgetha ngorwo ngĩcokeria mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui Mwaro. Thirikari ĩngĩaga gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria a Kenya, thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩaga gũthikĩrĩria na gũbuata watho hĩndĩ andũ marũrũngana, he makinya mangĩtacũkĩrio? Makinya nĩ moyagwo na nikio tũrathiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩ-challenge maũndũ marĩa mothe borithi ĩrekaga hĩndĩ ĩyo. Ta ũngĩrora ta kesi ĩyo ya Boniface Mwangi, Ngatia Kimathi na Shipeta Mathias, wanyitirwo andũ 400 the night before, othe twĩtigĩra nĩ marekererio tiga acio atatũ. Aya atatũ matwarwo igoti-inĩ, tũrakinya igoti-inĩ magatindio parking lot, magatindio Subaru-inĩ parking lot kuma rũcinĩ. Tworia prosecutor matĩra matiũĩ fairo ta ĩyo, wathiĩ igoti-inĩ gũtirĩ fairo ta ĩyo, reka mũico igoti rĩu ngĩrona nĩtĩramenya nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio wĩ gũkũ. Rĩu koguo ũgakora thirikari andũ acio macokire makĩrekio na DPP akĩmera niĩ ndirĩ na evidence ya gũchanjia andũ aya. Koguo ciĩko icio cia andũ acio kũnyitwo nĩgetha ũmenye hatirĩ mahĩtia andũ acio marekĩte, hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũratwarirwo igoti-inĩ. Arĩa manyitĩtwo ira mararĩ kamũkũnji, ndagũthoma message ici nĩ hĩndĩ marekio. Some of our colleagues maima kũu othe hatirĩ mũndũ watwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa hatirĩ mahĩtia andũ mekĩte. Koguo ũguo kũnyita andũ, kũmararia cero, kũmarekia, icio nĩ arbitrary actions na mũrimũ marĩ kuohĩ mĩaka ĩrĩa ya nduma ya tene ĩrĩa andũ matatĩaga watho. Koguo no magatũroke igoti-inĩ na nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ na nĩgetha arĩa mahinyĩrĩirio
makoro bado igoti rigi pronounce ndu wa ihoto cia gukoro cikinyiririo ndu oguo tondu ithu turambe unjithi tutirenda andu aya ati turathi street ni guthuku kuna watho turenda andu othe mafuate watho mundu wothe wetha wi munini kana wi mukuru umenye watho ni uiganaine koguo ni okorwo ni methera ikarirwo hau metha-ini ikarirwo andu othe maikarire na kiria tuma andu meke uguo na mbeũ njithi iki uguo tondu tumenye andu mamenyete ati twiragwo mbeũ njithi ni atongoria a future no science ni tuonithitie nigetha umenye uria microphone ni kwaria kana uria ngari ni guthie no ukorirwo niwe wa mithondeka koguo nigetha tuhote gu predict future itu ihana atia no maga tumithondeke umuthi nikio turamithondeka umuthi right mbeũ njithi ni maumirite na njira nene nigetha mathondeke rucio rwao kwa ihinda riri kwenda tuigue miario ya kairitu karekereirie miario itagwo Boi Wambui. So before giving us an oppressive bill, let us ask, have we really looked at the budget and the expenditure and completely failed to see the areas we can get money from? Have we failed to see the people who are getting huge salaries for absolutely no reason? Kuna 600 million ya kurenovate nyumba. Yani, nyumba ilishajengwa na 400 million. So, ni kupaka rangi, kununua light fixtures mpya, kununua viti mpya, wow. Iyo 800 million, 600 million, 18 billion ya travel, 250 million ya medals, are they essential? Can we take that money, even a fraction of it, and put it in areas that benefit the people of the country without actually putting a strain on the people who are actually struggling? And then kishindwa, tumeza group work. So tunaweza kuja pamoja tuwasaidie. Right, acio ni mbeũ njithi aria makiriho kwa ihinda riri na ni rucio rwitu kwa ihinda riri kama gwikiria nitugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri igana rimwe ria 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuhe ho eni ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucie. Njĩtagwo Jane Keiro Golden Voice na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa hihinya *811*271#. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Igua mwago wa gucanjamũra ngoro yaku wa Mugithi Night. Wale wa maitũ tigagwĩtigĩra wa mona ikoko akaiguta bibi ukarura ikara mĩtambo-inĩ ũgĩe na hwainĩ ũtakariganĩrwo ũgĩthakĩrwo nyĩmbo cia Mugithi Live harĩa o rwĩmbo rũgarũraga rũgano. Wirorere Mugithi Night Live goko kwa Inooro TV, Inooro FM na Viusasa. O muthenya wa gatano thaa 4:15 na uhorere sama wa rwimbo ukoige kuo mwago-ini wa Mugithi. Karibuni sana, njĩtagwo Joy wa Macharia, ni Mugithi wa Friday Night Express. Tutapelekana na wewe vizuri.
Munyitoge ni orege murori wa Inoro TV urathie na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku muthi tukirongoreria maundu megie mbeu njithi makiria mirurungano iria makoretwo magitongoria guku bururi-ini urathie na mbere na kurania ciuria nao oro hamwe na mawakiri nigetha ona magitabanagia mirurungano eno makorwo mari rugiri-ini rwa watho matigagikore mwena uyu ungi no gwa thaa ici rira twambe rutengere kuria kaunti-ini ya Laikipia kuria mwandiki witu wa mohoro Githui wa Wairimu onake arenda gutuhe uge kuma mwena ucio. Githui ekonera nyamukira mwarone waku. Thegio muno mwena wa studio muranyamukira Uganda town-ini ya Nanyuki county ya Laikipia tukeria guthauthaura maundu maria makoretwo makiyumiria ica-ini ikuhi bururi-ini kuria tuonete mbeu njithi iria nini makiria maiko makiyumiria na kururungana magitete maundu matiganite megie bururi wa Kenya muno makiria town-ini ya Nanyuki tuonete ayuthi acio nini maikorwo magitetia finance bill iria iragithie na mbere na kuri uguo de gukongenyita na ikaria gukumatwire hihi ri o mareciriete niki kiratuma ayuthi aya nini makiria makorwo makioya ikinya tariri ya kwiyumiria matari etene mundu mukorwo magitetia maundu megie thirikari. Karibu sana thini wa studio cia Inoro TV utore maretwa maku na maundu mayo ureciria ati niki kiratuma ayuthi aya nini makorwo magikoria mareka. Amaretwa njitagwo Patrick Wahome kana King Survey de muikali wa Laikipia County, Laikipia East Constituency na Nanyuki Town na ndimo watongoria youth ya county ino nikwenda kuga gitumi kiria urona youth ni ome mustari wa mbere gutindika maundu mayo tondu kindu kia mbere ni makarite makarealize gutire mundu twathuririo no mwe ureciria maundu mao andu ore twathuririo othe mathire kugucia mirengeti na miena yao na ngigutugeria ndaci yao nikio urona ringi twathurire guku nginya mugutho itakinyitie waste ya 12 thaici marekira 38 njuga kindu kia mbere eruzo no urona youth ongirona sector ya githomo nginya budget irahetukirio niraheirwo bia nini muno nikio maraumira gupusha agenda ciao ongirona sanitary towels cirokaga kuongererwo ni young people nio marekira ongirona maundu ma talent na sports iria thirikari ino iroka go taxi ni Gen Z kana ni young generation ni irahutia ongirona maundu ma kindu kiretwo health youth nio irahutio tondu andu ni maroka makauga atiri ni marenda go split NHIF kana ino maramita social health insurance fund ni marenda ko split kuria yari tene mukaikala rungu rwa ciari itu marenda ko split ginya youth acio matahete mawira moke marute nie ndi macokire ngatho na ndimere youth ni malia resete ninge nio population yao ni ya ingi Kenya no 60% nio makarealize atiri ithuĩ tura affectwo muno ne policy kana sheria iria ciothe cirahĩtũkio Kenya no makamenya tũngĩaga gũkĩra kwĩrũĩra na andũ aya matireciria ũhoro witũ ni maramenya ithuĩ no mwaka tũke twĩrũĩre. Asante sana tukoto nyikinyitanira no nginake utire maritwa maku na hihi ri ũhoro ũyũ urona tũbataire gũkorwo ũgĩtũmĩra thirikari ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ayuthi kwĩyumĩria na njĩra ĩyo nene ũguo. Maritwa makwa ni Caroline Wanjiko Mwendia na ndi mutongoria wa Laikipia West no ni nyonire njuke nyitanire na andũ a Nanyuki tondu turi ithuothe turi andũ a Laikipia and what I want to tell the government ni that they should be very very worried tondu angikorwo andũ aya ni aria matoete kura koguo ni kumaanisha andũ aya mangioya kura na matuike ndio magacagura na 2027 ni kuga mundu wothe urahinyiriria mwana inchi ndagacoka giti-ini ona president wito agirirwo ni kumaka muno tondu 2027 he will be ahara tari mundu umwe wa president a Kenya uria uguserve term imwe tondu already ni tunogete gutire hinde youth ino ingiyumiria gutire kindu manengeretwo gutire besha maretia mundu no merutire ni undu wa bururi no coke mundu eciria ati mokite ni tondu ati ni marenda kuona kugia na views rigi TikTok-ini aca ni kunoga manogete na ithuĩ ni turama support. We are very proud of you, we will support you in every way and we are your leaders and we are happy for you. Keep going. Thegio muno tunyire na wamuthia hi karibu sana na utwire atiriri ayuthi ni kunoga manogete kana ni kumaruta o rimwe kiundu gihia ukorwo makiumira maundu-ini mao ma bururi. Wa mbere hamaritwa njitagwo Joyce Wangui muikari wa Nanyuki turakora fiu marauga wega ground ati magathura mako vote yes ati magoka ku vote yes tondu 2027 ni twakwa turiganirwo ni uru muno na ni thoni nyingi muno no nayo ni message imwe twarikia kumapasira ati ona maga go to represent. We are there for the people and we are the people and this is comrade power. Thegio muno na togo akigwa ni ati mbeu njithi ni ndumiriri marakorwo magitumira thirikari ati wa mbere ti arugamirire uria magirire maundu ma matakigwika uria kwagirire na wakere ni ati kwina maundu maingi muno megie mbeu njithi mabataire gukorwo makiariririo kuma go county-ini ya Laikipia Getwo Githui wa Wairimu ngimucokeria Maroyo studio. Comrade power. Wa aikari a Nanyuki kuria ni kaunti-ini ya Laikipia
Asante sana. Na Jesse no waigua uria maundu maragethie na mbere kurara Laikipia mwiritana no ta riria mwena rio Thika Nairobi na mataoni maria mangi mwena mo no riri hari kaundu waririria kegie guthondeka kiama tondu kuri andu maroria uingi wanyu ukiri wake angikorwo muraririra atongoria inywe amwe mwathurire na amwe mutathurire kai niki mutangenyitana inywe mwethondekere thirikari kana mwethurire thirikari iria murenda? Wa mbere kwina idea yo ya kugia kiama gitu na nima nigibataire tondu ciama ici nene ri ciakaga andu aya aingi aya makira kiritie matuko tarora githurano kiria kiahitukire ciama ici nene ciekire maundu maingi makigwitwo nomination ayuthi aingi ni mateng'urirwo na ingi magikora twathire ciama-ini cia TND TSP toko nikuo turakirwo ndungikora kiama giki mundu mwithi muno akiaka nakio ugakora mundu uyu mukuru tondu ni ahotete guthukuma miaka mingi gutukira ri nyaigirira mbeca ithu no we umana na shukuru kana wakorwo o hindi wina miaka ta iri wathukuma koguo ndui no ritwa mbeca wakwikata wakwiyaririria tutikona power ciama-ini ici nene muno no riria tungikona kiama gitu tondu ithu turamenya ruo ruya tukona ithui na ni tukwenda nginya mawakiri matunyite oguo maratunyitire maandamano-ini matunyitirire tukorwo tukihota kugia na kiama gitu. Youths we want our party na tuirane o handu hothe ke bururi-ini tukire tutige guthikiriria ru dudu tuthike kanyoni karia kega dudu ni ciama ici cina maheni maingi tukona gitu twina one voice otore gukoragwo na associations ya NTSA aria angi ukaigwa kuksa icio ciothe ni citurehere comrades hamwe nigetha twakorwo turatebo mathina maitu urakora akoni maundu ta ciama-ini ici mbeca iria turetio ithu tutingihota onokorwo ici ingi ni ciathakire kandi ugikora mundu ni arugamirie kiama giake agithaka na meciria mandu agithia gigifunja tufatie kiama kimwe gikuruma bururi-ini o undu ambagia na ikinya ni turambiririe na maandamano twetereire tuone uria makuga next week the spirit will continue atondo ni marahetokirie na kiuno kiuria ngukuhithia anigetha njuke hari mwecimu atondo ni marahetokirie ri ikinya rianyu riria mukuoya thutha wa kuhetokia ni ririko o hanini tu nyambe njuke hari mwecimu Jesse arauga ciama ici nene takiria ya gutwarire kuria bunge-ini ya county ya Nyeri kia UDA gitinyitaga mbeu njithi guoko horo cio ni wama ucio ni uhoro wa maheni ithuĩ kiama gitu kia UDA anga nikio kirari kiama kia mbere kuhe youth space ithuĩ ingirora ta bunge itu turi abunge 43 na 18 of us twi kiama-ini kia UDA na nikio giatuheire wira so ni atige kuga ati ni kiama kina thina ni ithuĩ youth twina thina ti kiama ithuĩ gitu kia UDA kiria party leader witu ni President William Ruto na party leader witu ni atuheire chance ithuĩ ta youth ona to Nyerika bururi mugima ungirora youth ithuĩ turi half yaria turi kiama-ini gitu kia UDA na hihi tondu no korwo Jesse daragitaukwo ni mutaratara uria uhuthikaga nigetha mundu akorwo akiamurwo ni maundu ta mariku maroragwo kana hihi no mundu thiaga okoywo okure matura-ini agoka akamurwo kana no nginya ukorwo ukinyita itemi mihango-ini ya kiama? No nginya ukorwo ukinyita itemi ta no go example tani ni ndathiurukire bururi mugima kuma Nyeri county ciothe gutie county ta thite na tikwira ndahetwo ni gwituma ndetumire nigetha uheo wira ni kiama ni gwituma ugwituma na ti uguo maugaga ati no nginya uko ukimenyana na ng'ania nigetha uheo wira asha wetuma we niwe ukwiheithia wira tutikona godfather all right nije Jesse ni akorwo akigwa hau na no akorwo agigucokerio nake no watho uyu murareganaga naguo ona thengia wa mirurungano yanyu thengia wa makaya manyu ndagika ya muico no urahetokirio ikinya rianyu ni ririko kumania na era second reading ani rakihitokire na tutire na kirigiriro ikigwa no kiria tugwikari the spirit ira twina ira traumeria nayo ri tutikwenda kumukania no andu aya ni mero ni maga gututhikiriria ni marekirire matuma o baba na kuri kiugo tukuhuthira slogan ya fagia wote 2027 pale andu acio 204 uguo maratuconorire matina tuthikiriria ithuĩ youth twi aria thomu twina degree ona nginya gitike tukwambia MCA turugamie Gen Z
tuone ona uri gutungata fagia wote na ndiraconoka ngiuga uguo na tondu Jesse kwana korwo na atongoria mbeu njithi mana rogama na rwimbo rukoragwo ruri ru andu aya akuru matiratuteithia thurai ithie ndemuteithie no rira macoka maingira mbunge amwao tuonaga no makari manene no pizza mararia na thuiti cia mumunjo niki inyue murona muri ngurani na atongoria aya mbeu njithi mana ina rwimbo ruru makaingira mbunge magacenjia niki giki inyue mwe nakio ati ona mwathurwo kana ona mwarugamia atongoria anyu a Gen Z mutigacoka mugarurukire iguru ongeria thina muno ri ni ukinya handu kagimara meciria no kona ndongenda andu angi magerere ru wa mbere tutiri na kindu gigwitwo compromise heart as Gen Z ino Gen Z ni rio iguaga mwana ni atumwo gitunguru nerwo githakiria gucoka akagwana na ino njoke githaa giakwa koguo ri ithu gutiri go compromise tu aige itu ni mara compromise ro na ni turaturikire ngoro citu no riu kiria ithu turanite na aya ri tutirenda gukofia tutigukofia waganu wao tutigukofia mitugo yao and to say ni mara odongi yuthi ona ungiona ni mara kuri handu hari placards iria marari nacio ni maraugire the parliament is defending corruption in this country na marandikaga wa mbere in agriculture yuthi mari maitho ni scandal ira hanikire koguo ri maundu mau mothe tutiate turamoya tukimaigaga tuina solution shitu o hard ata yuthi to complain complain camera ini kana kumira even we as youths we have na twabe tuge onokorwo ni guthia uria guthiaga we know all what is going in our party ni loyalty o kiama kiria mundu aigagira. Alright. Ukiuga ciugo ciaku cia muico tondu mathaa maitu ni mathira. Hii gukuria ni mweta atokana mweta Gen Z. Mwena atongoria mugiuga ni role models ohere ucoke uhige. Twinao. Wa mbere former CS. Fred Matiang'i. We have Governor Nyeri County. Mutahi Kahiga. Muthuri ucio ni athie na spirit yo aratwikira. Ta yuthi. Ona ni turatia ginya deputy president witu kumanyiri todo nake timodo compromise wo this country they call that soft deputy president turake na todo ni arahihinya thirikari hawa yafatie joke rujuge shiko cia kwa cia mwisho jire yuthi kahinda ni gaka negokeire tukire tonanie hinya witu content ira twinayo githomo kiria twinakio leadership capacity tumionanie na tutigetikire ku compromise na besha tutikendie wathani witu rurire rwitu ringi na besha aya othe toni maragire gutuigwa fagia wote na andu amukoro-ini aga kindu athika ta FOBT pala na kevu magaithika haria othe mari. Asante sana mheshimiwa tone inyo muikarire ite ni waigwa murerwo 2027 inyuothe mukahatwo na kihato kimwe ukwira atia mbeu njithi tukirikie tucemanie kiharo-ini tupatane kwa ground alright ni gatho muno makiria mwerori wa Inoro TV mweno wakwa nyuma na MCA Emma Wangui ni mheshimiwa kuma kuria county-ini ya Nyeri bunge-ini oro hamwe na Jesse White uria ni mutongoria wa gikundi kia mbeu njithira no umwe waria marathie na mbere na gukorwo magitongoria mirurungano guku bururi-ini wakarura wanyutu ni waigwa cira uria watamanio mwena uyu riu mwaro ni waku. Thank you muno gitoka wa Wambui na mheshimiwa ni uga wega muno kutana kwa ground githurana giukite gatha cia mwanya mwena wakwa ndina wakiri Steve Bogwa na Derito Bernard na ndaikemwe wakiri Steve mundu renda guthi gukarurungana kana mururungani wothe ta tuthomithio uhoro wigi ihoto cia kururungana na ndaikemwe kirigenda mundu wothe wina intention ya kurungana ni amenye ati the reason why mundu agirwo kuhe notice ya kuhe for the 48 hours in advance is an ethical igire mbere magu provide security na ni mena obligation kana ni magairu ucio niguo wira wao moke ma provide security no ni haki ya mundu wothe under article 37 ya gatiba itu kururungana peacefully
as long as atikiri kia mundu rathukia na atikiri kindu kia na muti mundu rahura then no rurugane na andu matigecire kuga peacefully manisha teriu okorwa ingira farati ogere guko pavement ini mururugano ni kurugamia maundu maria marathi na mbere nigetha andu maguthikiririe koguo na ndio mareka peacefully nikiona makiingira fara makahinga fara as long as atikiri kia mundu rathukia kana mundu wahura then ina right ya ku demonstrate tatare Kenya bemenye haha ugo ni kugate ingiakia mwaki barabara gatagati ndiri kindu ndathukia ndakia mwaki barabara ni gwitikirikitio demonstration ye na mia no magato ni kirera gucokia purpose ya ku demonstrate niki ni undu wa mbere kwamba ku gain attention ya mundu reda aguthikiriria na sokyo moya matata maku tondu ni ugeretie kumwariria na hau kando akaga guthikiriria korora take kuhinga highway nigetha mai maguthikiririe then no merugamia tiri demonstration ikoro ya ati peaceful kumanisha ati ukai mugere haria pavement ni mugere guta pedestrian muthie mukinya haria murakinya hapana protest itawo protest no mwaka inotiswo as long as donathukia kindu kia mundu donaiya kindu kia mundu adonahura mundu na cio thigari cimenye indira wahurana kana woraga mundu we personally ni we liable. Thengi muno makiria wakiri ciugo ciaku cia muthia ni iriku kuri mbeũ njĩthĩ? Thengi gugate aciari atongoria kawe na mato igwa todo we are not stopping twina solutions to go hatutangoja mpaka 2027 twina solutions kuma katiba ko recall any MP and we shall recall them. Thank you muno makiria. Thank you. Steve ni gatho muno makiria ciugo ciaku cia mwisho na hiyo twire karembeko gaka ni gake ndaika nuthu karembeko gaka twikirite tondu thigari ni ikoretwo cikihuthira force na ni yoragire umwe witu ni wakiri na ni magistrate wa haria gibira umwe muthigari urakiri uguo ti muraia muthigari okira mucinga igoti-ini ni OCS akuma na ukolodiani na araruta mucinga ni undu wa kuigwa tu nierwo ati bail kana watho ni wahuthika uria wagereire arona ndagiru korwo akihuthika na watho na aramuraga koguo andu mafuate watho na ndageithia muno andu itura ritu ria Dagoretti mutu-ini mamenye ati twi hamwe nao na tukorera kumarugamirira kiwatho. Thengi muno makiria tuma na wakiri Steve Obogwa na wakiri Derito au niwe tuma na muthenya wa umuthi tukirora ciegi mawatho na ndiukana nwamenya maundu matiganite ati kururugana tiguthimuki naga nyimbo cia kanitha niguo kuringana wakiri uga no mururugane na njira iria yagirire ungiigwe gikaya njugaga ni nume maita maingi na koguo no wega thirikari metane kamucemani na mbeũ njĩthĩ mamenye ni ha twatereire ikinya ni wiguiro ria mutongoria wa bururi wa hau gavere augire ati ino mbeũ njĩthĩ ngia kuroro wega ni gukorwo igithie na njira iria tagirire hau niho ni gukorwo gikira gatirumo tabarira ya muthenya wa umuthi ya uge waku iria irugamirirwo ni Safaricom rita riakwa ni wakarura wanyuto ni riakwa ni gitonga wa boy no tuguthie na mbere na ndereti ta ici tuthie na mbere tukirehaga mbeũ njĩthĩ tumarute kuria mirurungano-ini magoka ha tukaraniria riria marerwo ni atongoria ao nigetha mathie na mbere na gutemania cira wao matu-ini ma atongoria aria mathurire na kiuria kinene ni kana hihi gaka no gatukarahetuka kana mbeũ njĩthĩ no maguthie na mbere na gukorwo magithiminda kayu kao thiini wa matua ma bururi Wambui wa Macharia ni oraingira na mohoro no tafarire no ukureheirwo ni company ya motungata ma thimu ya Safaricom gea na miaraho mega. Safaricom riu nirakurehera kanyaga gushinda mamilioni kama bingwa kugerera Shine Kenya promotion na ni undu muhuthu gura Shine bundles ukihuthira thimu yaku kuhetokera *444# *544# my Safaricom app M-Pesa app ukorwo ukiongera kanya gaku ga kwihotanira othera lipa na M-Pesa kana pochi la biashara oigire magana mere guthie na iguru kanya gaku ga gutuika our next millionaire gagathie na mbere na kwambata ni na kihitaitano giki kina muhotani wa o muthenya muhotani wa o kiumia na muhotani munene wa shiringi milioni 5 shinda mamili kama bingwa na Safaricom. Uge waku ukireherwo ni Safaricom Shine Kenya.